ukore claim ya launchwo ni Dennis Githui rĩngĩ Githui na mĩaka tuge 50 na sex yake hare nĩ male. Kwa mũhiano ingĩthiĩ njĩtie test ta ya kuga pap smear ĩyo nĩ kũ-rejectwo nĩ mũndũ wa insurance tondũ Githui nĩ male na pap smear nĩ ya kũrora cancer ya njĩra ya ũciari. Koguo it's expected Githui ndarĩ na cervix. The same claim ũngĩthiĩ launch yandĩkĩtwo Wambui na harĩ na mĩaka tuge 50 na nĩ female, ũngĩthiĩ launch claim ya kuga nĩ test ya PSA ĩrĩa ya kũrora mũthiori ĩyo nĩ kũregwo gĩtũmi nĩ gĩkĩ ni koguo Wambui ndarĩ na prostate. Koguo nĩ kũmenyeka nĩ ũkorwo ũraruta nayo nĩ fraud nayo ndĩngĩhanĩka tondũ ũngĩka ũguo ona thibitarĩ no yũke ĩtunywo contract nĩ insurance teo. Wakora rĩu mũndũ nĩ erwo akauga niĩ ngĩthiaga kũna mageka ũũ ngĩthiaga kũna makahe kĩna nĩkĩ mũtarahe inyuĩ. Tũtirĩ na thĩna na ũcio no thibitarĩ kũrĩ o contract na kĩrĩa maita maingĩ kĩngaidaga nĩ ũguo igua thibitarĩ nĩ level 1 level 3 level 4 ũguo. Tau ũngĩthiĩ ũkore thibitarĩ yaku nĩ outpatient ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ launch claim ya theater tondũ kĩrĩ na facility cia gũthiĩ gũthĩnja andũ ĩni. Wakwa rĩu no agerie kwĩra mũrwaru agatake offense akona tarĩ kũrega ararega akwa ni ndagĩthiĩ kũna makĩnjĩkagĩra ũũ makĩheaga no nĩ contract ĩrĩa menayo na nĩ metĩkĩrĩtie. Communication tũngĩmĩ address wega tũtakuoya mwena wa ndagĩtarĩ kana mwena wa mũrwaru kana client. Communication ĩkoragwo ĩrĩ njĩra igĩrĩ, communicate wega nawe communicate wega, treat no address ũrĩa ũngĩ na gĩtĩo nawe nĩ ũkũ-addresswo na gĩtĩo no thiĩ ũbuate mĩtaratara ĩrĩa ũrerwo. Kwa mũhiano wathiĩ harĩa reception wakora harĩa gũthiĩ gũbangwo raini werwo wĩ namba 5 eterera no we nĩwanjirie kuga we wĩna ihenya ngari yaku ũpakĩte ũru anga nĩ gũthiaga mũcemanio anga nĩ mũnjũĩ niĩ nĩ mwĩngoragwo ndĩũ nĩ ndĩ namba ya mwene thibitarĩ nĩ ndĩ namba ya chairman wa board maũndũ ta macio. Kũgakora ona ũrĩa ũradeal nake ũrĩa wĩ reception rĩ no mũndũ o tawe ena feelings na o mũndũ nĩ ũthiĩ wakora ena threshold no kũngĩathiĩ handũ either no arega kana wĩna nganja ũbatairwo gũtarĩrio beyond any reasonable doubt. Ũgakora rĩngĩ nĩ x-ray ũkũtũmagwo ũbatairwo gũtarĩrio x-ray no rĩndĩretia nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ na angĩkorwo no agree na ndagĩtarĩ ũgaproceed ũgathiĩ ũgeka x-ray yaku. Angĩkorwo no aregana na ndagĩtarĩ ũka-decline kana ũkaregana na ũndũ ũcio no ũkaregana na kaũndũ kau respectfully na kaũndũ keho kena gĩtĩo na ĩgakorwo ĩrĩ a two-way traffic mũkaranĩria ĩgakorwo ĩrĩ discussion. Ti atĩ ũrorio ũraturwo nĩ ndaho wĩrage mũndũ no nderandura ndwenda kwaria o kana rũng'athio ndũteithĩka kana ona rĩngĩ ũraheana information nĩ nuthu we woka wanjĩra no gũkorora ũrakorora ndũnanjĩra mũgongo nĩ ũratura ũkainũka hau ũkiuga ndagĩtarĩ ũcio nĩ athondeka homa ndanathondeka mũgongo no kĩhoto na ũma nĩ weta mũrwaru no ũtanauga mũgongo waku nĩ ũratura na akorwo nĩ nginya ta hĩndĩ ya tũreka procedure yakorwo rĩngĩ nĩ ta thieta ũratwarwo kana ũndũ ũreka kana ũndũ ũrekĩrwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo informed consent ũthiĩ ũcaine ũheane rũtha kaũndũ kau gekwo na to rũtha nĩ rĩtwa nĩ informed nĩ watarĩrio na njĩra hũthũ ũndũ ũngĩ understand kaũndũ waerewa wega nĩguo ũgĩthiĩ gwĩkĩra harĩa kĩrore ũgoka wekĩra kĩrore harĩ ũndũ ũĩ na o hau yũka ekoya part nginya harĩ ũguo hakĩrĩa tuga discharge against medical advice kana mũrwaru nĩ arĩ right ya kũrega medical advice rĩngĩ njũke ngwĩre ũkwenda kũheo ndawa ĩno no kana ũkĩo no ũrege you have a right no kĩrĩa ngwĩka ta practitioner ũthiaga ũkandĩka o document-inĩ kana failo-inĩ ya mũrwaru nĩ wamwĩrire kĩo na akĩ-decline nĩguo na rũciũ ũngĩgoka thutha-inĩ kuorota ciara uge Githui ndaheire kĩna na nĩoĩ ũrĩa ndarĩ wĩna handũ nĩ ngamonia ũyũ ndamwĩrire na akĩrega na notice ĩho. Koguo nginya nĩkĩo tũkoraga ta rĩu thibitarĩ cia thirikari nĩ ũkoraga nĩ ũkũrega kũrigitwo na magakwĩra no tũkuoere kĩhoto tũgũthitange
ona korwo niwe urorite ithuĩ twĩna right ya gũkwĩra nĩkĩ kĩratũma tũkũrigite na 1 2 3 koguo nĩ ũkoraga maita maingĩ andũ nĩ maugaga thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari matirathaithwo ũkora kwĩrwo atĩrĩ sasa wewe unataka tukuachilie ukaangamize watu wengine koguo ugakora tondũ nĩ aratirete no hii na tikuthirete no by the way mamwĩraga ni wewe tunalilia na tunalilia pia the rest of the public no ugakora hitarĩgia andũ acio moyo ũndũ ũcio wĩ mũritũ good au nĩ point njega mũno Waris na kono tucoke harĩa tukianjĩrĩria kihoto gĩaku gĩthirĩire harĩa gĩakwa kĩanjĩirie kwa mũhiano mũrimũ ta TB ũgwatanagio through rĩera na maita maingĩ TB ĩthondekagĩrwo kũrĩa gwa thirikari mũrigitĩre test ciothe ciĩkagwo rĩrĩa mũndũ ena TB ĩkoragwo ĩrĩ free ndũrĩhagio ona kĩ consultation alabu dawa akorwo nĩ mbica ĩkoragwo ĩrĩ free mũrigo ũcio ũthiaga ũganengerwo taxpayer arĩ mũrĩhi wa igoti kana mũrigo ũcio kuo nĩ thirikari na nĩ ĩtĩkaga kĩndũ ciringi ta milioni 2 gũthondeka mũrwaru ũmwe wĩna drug resistance TB ĩyo ũngĩũka ũrege kũnyua nĩ ũrekĩra maisha ma andũ aya mũikaraga nao ũgwati-inĩ na bado ũkahana tũrenda kũrĩa kagĩna ga thirikari na gũthondeka andũ aingĩ wakwata hau ũngĩrega kũnyua ndawa ĩyo nĩ ũgũthiĩ na ũthitwo nĩ ũkuohwo na wohwo njera ũnyuire ndawa icio wĩ njera-inĩ isolation nginya mũthenya ũrĩa ũkanina ndawa ĩyo no tuĩke tested to confirm your negative nĩrĩo ũkarekio kana ona jaji no umwe no amwe gũkuongererwo na thikũ ingĩ nĩguo andũ angĩ mathome nawe na ĩkorwo ĩrĩ funzo harĩ we mwene ndũkanagerie maũndũ ta macio tondũ na harĩa tukenje kuheana kana kurigita TB ni uthio gakora ni twaga story keho very comprehensive ni twendaga kumenya nginya brother ni yaku no guikaraga ha gicagi giaku sifo waku ni ha ni cukuru iriko ye hakuhi ni rigi kanitha iriko ye hakuhi iriganetie na kwao niguo ngithi wage kuoya ndawa ni tugoka twende kumenya mundu uyu arega kunywa ndawa niki hangikorwo hena kihoto ni utumagirwa andu a social work to ringi no ukorwo ringi mundu ucio na ni arwarire akiremo ni kuma nyumba ringi bia ikiaga na ringi hari umane afataraga kuoya gafia makenda kumenya niki hangikorwo hena kihoto gitumi kiria utaranyua ndawa ni ukaga no gateithio ani no etherwo nginya kanyamu ga kurio kaheo kamutugo ucuru tumaundu tatu no angikorwo ni kurega no turika hau no hiukiri no kinyukiri kihinya ria watho okay tugucoka thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ Dennis nĩ gũtĩkania na nĩ atĩ ĩno ti topic ĩngĩthira na mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ no nyende mũno makĩria tukioya mawoni kuma harĩ nginya mwĩroreri 22488 nigetha hitarĩngĩ ũtũre nawe mwena waku ona cemane na handũ ũraigua kĩhoto gĩaku nĩ kĩagarũrwo thibitarĩ nayo wanakora handũ ũgekora na ndingĩaririe na acio ũguo ndingĩaria ndagĩtarĩ ũcio ũguo icio ndicio tũrarora hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na
ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Hũthĩra mitambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Niki kiratuma witigire gukorwo kiurwo nini na ni uramenya ndire mutumia waku. Niĩ rĩu ndĩraigua njagĩte ya Nupama, ndĩraigua kwaria nake. Ndũkĩmũhũrĩre. Wow. Rĩciria rĩega atĩ mũhũrĩre. Irio iria cikoragwo ci cia bata menu-inĩ we nĩcio ũreheria. Ningĩ ũmenye twambĩrĩria kwaga kũneana order. Customer arĩa bata mokaga mũkawa-inĩ no kũra mekũra. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafi. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Twacokereria na Dennis etagwo Dennis Githoi andu a Kiambu nĩ njũĩ tarĩngĩ Dennis ti mũgeni mũno na inyuĩ na kana mothiũ manyu tondũ akoragwo harĩ ũguo na Kiambu Medical Center antũraga wega nĩ opposite thibitarĩ ya Kiambu. Bethe andũ maugaga thibitarĩ nene ya Kiambu nĩkĩ mũmĩkumĩtie ũguo ni services ona ya thirikari nĩ tene etagwo Kiambu district no rĩrĩa mũtaratara mwerũ wokire ĩtuo level 5 cause nĩguo thibitarĩ ĩtuo level 5 has to have some teaching facilities. Wakora rĩngĩ ta ndagĩtarĩ rĩrĩa marĩkia cukuru kana clinical officers marĩkia cukuru kana nursing arĩa Bachelor of Science nursing nĩ mathiaga kĩndũ twĩtaga internship magakorwo na such capabilities kana arutwo arĩa bado marĩ o cukuru no moke placement kuu kana attachment igatuĩka level 5 nikio ariu ithuĩ wajiko wa kawaida tugaga thibitarĩ nene ya Kiambu. Alright, ni marutaga wĩra mwega by the way no so na kwanyu Kiambu Medical Center ni murutaga wĩra mwega. So Dennis, he point yugire njega mũno ya nginyagia mwena witũ kwĩrora maũndũ marĩa mangĩtũingĩria watho-inĩ tũgĩcirĩrwo na ithuĩ tũngĩkinyĩrwo nĩ watho and hitarĩngĩ ũmũthĩ no hau nĩ njũĩ tondũ SMS citikorwo ci nyingĩ mũno akina cio nĩ njũĩ harĩa arwaru mendete ta rĩu ũguo maraigua ihoto cio ikĩhutio ndũkũigua ndũkuona SMS 5,000 haha okay noko ũkire haha tu no marĩgĩtarĩ ũratetera SMS ngima 500 hau ũguo ũmũthĩ ngũmatetera mĩena yerĩ twĩtetere ithuĩ na ndetere bado arwaru aitũ kana clients aitũ nĩguo tũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo harmonize tũkahota gũteithania tũrĩ ithuĩ erĩ mũndũ akorwo kĩrĩa ũgũkĩte kũgĩra thibitarĩ kana ũteithio ũrĩa ũgũkĩte no awona
na bado ndagitari ucio no amutigaga kana andu aria wacemania nao no interact nao wega ndunathukiria ria angi mudi ati ru murwaru uri ungi kana customer uri ungi uguka thutha waku aguthi akore mundu utari mukenu. Na kindu kimwe ingikwira ni ndimuiguagira tha riria mwatuika understaffed kana hita ringi twathie twakora atirire no ithuĩ nĩtũ noticaga maũndũ tũikarĩte oro hau na ũrĩa mũraria nĩtuega tũndũ tũingĩ mũno twetirĩrĩra-inĩ tũgakora atĩ kwĩna nurses anini kwĩna ndagĩtarĩ anini mũrwaru nĩ anoticaga no agakira na rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩgetha Dennis mwĩrwo mũkũruta wĩra mũrĩigana rĩ what is the criteria ya kũmenya atĩ thibitarĩ itũ nĩ tũĩ capacity itũ ya andũ nĩno na tũkũ assign andũ aiganana arĩa mekũruta wĩra and all that. Iyo maita maingi koragwo ri matters to do with managerial kana uria thibitari irathie karano muno mwena ore wa staffing wa HR human resource no na magika staffing yao ni menda kurora workload tondu gikorwo ringi thibitari kana clinic kana kuria hararutwo wira monaga arwaru teri muthenya kana atatu kana atano hacoke atuike handu hau ni gaguthii ha employ ndagitari ta atano kana eri wakora workload yo nini no ni guthii kungi ukore ni monaga arwaru ta igana rimwe muthenya ni mafatara ni gukora agiko HR ni mareka staffing uria kwagiriire ni magwikira ndagitari maiganona na bado magerio guthondeka shift yao kaundu kiho tondu na andu ni mathia makage kindu gitagwo burnout wakora mundu e wira no ndari uri uma rucini ni anogire ni meciria mwiri ni unogire ndari at their best kuguo na akora the care akuheanaga rucini aria moka thaa 8 na makora the quality of care ni ingirana kidogo aria ni mahana ta matanagia value for money ama what the expectation cia itina tweka met hita ringi kugiuka murwaru violent kugiuka murwaru hita ringi ni murwaru mental kana meciria ni murwaru hita ringi na murimu ungi no ecida no aguthece no eki inyu mugitagirwo nia twajirie na acio maroka me violent agikorwo ka violent na ni kwiyendera ini mundu woka tu na ururu wa kurenda kuhura andu iyo no ukinyukirio ginya makinya mawatho na no itirwo ginya ta borithi uri oroka ni undu ena thina wa meciria ucio ni ukumu excuse no ari oho kwi maundu meri ufatirwo ku achieve ndugekire maisha ma arwaru ari angi na uri oramwona at harm na we mwene bado no thie harm no akinyire ringi cindano tarukie kanona ringi akinyire kanyoi menako mundu ucio kimaita maingi niguo tutikenda gwikira thina ucio wina gake kana murimu ucio wina gake tutikawikire stigma twenda maita maingi akatwika handled ni the immediate family members kana area guardians area mamukoni mwakiro ringi mundu ucio munyite ringi agakiheo gatawa akahorerio autuma ringi acunge kana agutuma a calm down kuma riu hau akahota gutangikirwo ta arwaru aria angi kana kona koru ni mundu twikire violent ringi no urifae athia kona ringi specialist ta psychiatrist akorege ni maundu ta drug abuse ni aguthie kwa rehabilitation kana iko test ta toxicology twenda ka muingira mwiri kirenda kumuthukia ucio ni ahewa some leeway no aya violent ungithio hure mundu na ungirora thibitari nyingi ona cia thirikari ni ciukite ikagia mitambo ya CCTV niguo andu ingi makahota kugia kihoto tondu maita maingi rathi wakora andu marathikiriria mwena omwe wa guoko mwe ungi ndurathikiriria no athi wakora hena CCTV video ikarutwo ikonania uyu niwe wekire uyu no na no uthi uringe mundu wikore na assault na no uthi uringe mundu kana no hure mundu ikofi wikore na manslaughter to no uthi utindike mundu akiagwire ta methete eno aringo haho ugu age brain injury hau uthi wikore na manslaughter tondu gikune gioneka no gitiuma giku intentional na hatie fata mundu ekore hau nikio twira andu me kuwe na dignity and decorum ini taru tuonaga agikorwo hita ringi ni murwaru wathia muthitangari na especially tuge ni mathibitari ni mathirikari tukoraga murwaru uri heagwo wakiri automatically free of charge na no wamenya hita ringi thini wa constitution tukiu ni kindu kimwe hita ringi free grant kana ire tugaga tici uraheo ni thirikari uguo for example ni mundu ni athitangwo igoti-ini kana na mahitie kana ndari auga ndire wakiri na ndire no hoti thirikari ni muheaga ke uhoro wigi liwe ya kuheo wakiri na wakiri ucio marihagwo na kina igoti riria ni nawe turaruta thirikari no ikuhe free grant lawyer kana no muhako wethe kana thibitari ri kwandikite ni gugutetera igukorwo na jukumu ya gugutetera
Twajirie ta practitioner no uthitirwo maundu meho ta professional negligence na tariu macio mundu no ke akorwo bado ari malicious aguthitire kindu gitariho na maita maingi ni hau niho tuthia tugekora hatikaini to ithu maita maingi ni uthiaga ukaga kuheo wakiri ringi ni thirikari kana ona mukwandiki akaga gukuhe wakiri na nikio thio wakora macira maingi ndagitari nio mekoraga mwakini na maita maingi ona kiria mandu mathikagiriria mwena omwe wa guoko kiugo kukungi na nikio urona ru maundu ni maracenjia wakwa ni ta thibitari ti thibitari nyingi ungithi wage CCTV tiga rumu iria irabatara privacy taringi hare ha ndagitari kuria theater kana procedure room kuria andu mathi guthecerwo cindano kana guthambirio ringi ironda ku no common areas iria nyingi ni guthi ukore kwina kamera na thibitari iria nyingi no athi wakora ta practitioner ni tweka encouraged kwa kindu etagwo indemnity cover to no uthi uhe murwaru ringi ukumuheaga dawa fulani na ni ari allergy we ndui na murwaru ndoi ndanauga ona ni korona ndanoiga ona murwaru ndoi ni ari tondu andari aheo dawa yo kaimana koguo both parties muma innocent ndagitari aheanire dawa iria in goodwill agithondeka murwaru ndari na kindu ahitirio no warora mabuku-ini uguo niguo kwagiriire no dawa iria yathi yathukira murwaru na ringi ona murwaru agithiorwo ni moyo wake wakora ringi family na andu ake ne mathi igoti-ini ma muthita na tondu ndagitari nduma wendi wake kunina murwaru uria hau niho maundu ta insurance igioka igukave tondu it's a work hazard ti undu gwikaga intentionally na twiragwo murwaru ndukana mwike any harm the best interest ya murwaru ikoragwo iri mbere no kurite uthi wakora ndoi na we ndui kasoro nyingi cia rigitari na patient nurse and patient every other worker in the staff in the hospital na patient ikoragwo iri language barrier hitarege ithwarwaru taru no no hitarege yongiona kumenya indemnity niki he mundu nikio igwa gatarege haha ndari kiondu gagithugu gakora ni ndirataura tondu andu aria turariria ni all classes of life na matiyo itarege kaundu kau ni kuga atia riu ugukora hitarege he mundu tu eguka kwaririe akwaririe tu ona ni ndirarigwo ni gukura heka personal kiria ndiragite no ndirenda gukaumbura muno tondu ni gukora hitarege ni kiurio mundu cio arakuria but the way of asking you igakorwo ni a bit rude kana no gacoko gakora hitarege we ni uthire maratathi makwa ma lab ni mokire taringi mokaga email-ini kana haria tukuhuritie namba ya thimu mundu wa laboratory ndaranjira twira-ini ni twetereire I mean like agashoka guthikuria reception akirotire si results zako zilitoka kitambo sana kwani bado hujajua ama unagojea nini I mean hauna hotia tugere hamwe ne hathi hakarehe challenge tondu kuri andu personality cio ihana uguo rudeness kuri mundu obitu uguo no uguo niguo ahana no maundu ta macio nituthia tukadil namo mwe tushiragia patience should be part of you uhoro wigi language yo ya politeness kana nito hetetie njira Dennis no muti na githemba kiria urahorera ni ta mwe guilty aca ni hako no ndirute aria manjui na retwo na semania nao no magutumire ka message au namba-ini ya SMS makwire interaction itu nao na nikio ndauga hari amwe ni personality disorder na kuri andu mathia magekora ni andu a muthemba ucio kanona overwork no kuri angi tungigeria ku rectify na kindu ta customer care training ukamonia maundu ma etiquette na kindu gitagwo staff motivation to ringi ona uthi ukore ringi mundu eharia na mieri ta 3 ndari ariho koguo na cama wa kuroka wira kana command station iyo yake hatiri by the way we woka kunjira ni urario ni mutwe na ni ndirario ni mutwe tondu ndirihite nyumba ya mieri 3 ni kuhingirwo ndirahingirwo tina uruma ndirathekana uruma it's the truth that's a good one sorry it's a good one in a bad way but no, I just thought it's the same thing that is happening in government facilities. I know ukora another besha iria cia demurari hawe orari hiyo ke bill million igire the hospital is not being developed besha shirathi in personal pockets you know mani maundu maria tumenyaga ta media but tutimauburaga but mwatutindika muno ri tugeka atia oranjira ndurite ndanyita kirite so am I supposed to help you I'm also hungry yeah hiyo ndio kitu by the way
Lack of motivation, it's the key factor in government facilities. My foot is also hurting. I can't also afford my own services. By the way, that's a book go walking into a public hospital. I get you. The attitude. I know. Yeah. I know they know. I know. Umefanya shift for like 24 hours. Like na nikio nguririe riri uhoro wa kumutetera mwena-ini wa you know like taru tha iciri tureragwo where was I getting that research irere kiroro riu ni aretwo Kaja the new police boss muthigari omwe ri ararugamirira andu 54 you know that ta imagine muthigari omwe andu 54 no anyita no imagination no irohana atia so nikio gukuragia also in the hospital mukigirwo uyu aratungata andu igana no muroragira masilahi maya to sometimes ukora turete andu 20 no nurses ara marathiururukanieri andu 50 nurses ara urona magithiururuka na ndagitari uria consultation room ni umwe. Yeah, that's a challenge we're facing, especially in the government facilities. You have to on record, but you walking into a government facility utapata an intern ako hapo hajalipwa ekite shift ya 72 hours. I know, I'm sorry. I'm sorry. Sindio wanajinyonga. Ama mtu amekuembarrass, a whole consultant amekuembarrass in front of a whole world. Enda ambie ule mama ulikuwa unataka kuua mtoto wake. Go tell her you wanted to kill her baby. What do you mean? Siongea na watu watakupea horror stories. Seriously? Why do you think people are committing suicide interns? Kwa the medical fraternity, internship it's the most demanding and it's to say everything. Yeah. Ukimaliza intern. Umetobo. And like now, you know, we have the Kenyatta doctor's case, where he was actually, everybody nera hena testimony where he was the most diligent. But then it comes to his ohoro wa gutagekiro wenero aride. Yeah. As it is, you find with people working in the government facilities, they can't afford their own services. I know what you're saying. Mtoto wangu wako nyumbani, they're having a fever, they're having diarrhea, niko na stress. Ona niletea wako anatapika. I have problems of my own. Yeah, that's the attitude. What are the challenges? They know our profession. Yeah, it's those. But kwetu sasa private sector, it's a different ball game. Yeah. But even in the private sector, tikuga mutiri challenges. Personally, from where I sit, mine have few. I don't think even I have challenges. Yeah. If you have a nice boss and a nice managerial team, inakuwa more of an interactive session. It's a partnership. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Dio ni ati ogenda gutara. Eno ni topic da kwiro muthe ndingirika. Na especially ni jone to receive so many especially medical students ni matuochaga na aria ngini jone megututumira feedback. Of course already matuma mekwenda kurora hao ndathire ko na ngicerithirio raini-ini koguo ndukana make hindi yo wakora feedback yao. Ni andu akwa ni ndimoi. Ona ngimatetera ni ndimoi. But on the other hand, umuthe ni ngwenda kumera ari ni ndimera atiriri macoke gutuika lenient to the nurses. Wakora nginya hitarigi kumoro soja hari uguo uririkane mundu ucio no akokwe na gukorwa ate hitarigi no kokiuraga ni mafundithitio gwika first aid ndukamutharau na mundu ora akiathire gucaria toria na ninjukire gucaria kwa inoro we nawe ni hari uthire gucaria ku uthire gucaria bengi uri ungiathie gucaria marigiti na uri ungiathie gucaria na riu nake ndeno egucoka kuria Kiambu agacaririe ku ithe tigo ndeno itu yes gucoka haria Kiambu no retwa guthaitha ndeno nigetha kiria tumarakara tuhorere twa challenges iria mugeragira Kwa challenges ti nyingi. I'm very okay with my current employer, my managerial team. We are working as a team. Oko digira wera haha wakwira nurses riu othe tondu ni ndimwe na sheri me kujira mona korekire ga food science mwethere wira umenye ni we gutumira. It's okay, he? No wega kugathire Dr. Muiro no mugeithie sana. I will do. Hena kaundu ngenda gutwira kana kaundu hui tondu muthe gutire githomo. Muthe ndigociria We give one last shot. Yeah, we tell them. Yes, please do. Health care kana origitani mwega, it's a two-way traffic. Ni njira igiri na ina miena eri mwena wa murigitani na uyu uroka uthondekwo murwaru. Murwaru oke ena mindset iria yagiriire noke andu aria akora ku ama treat na ma address na gitio. Na aria angi oka makorwo ku no ma treat na ma address uyu oka na dignity na communication iyo niyo eki
angĩkorwo nĩ mũrwaru wathiĩ handũ aheo rĩngĩ ndawa kana werwo test ndũnaiganĩra, ask politely, ũrie na ũrie wega na njĩra ĩna gĩtĩo, nake ũrĩa worio acokie na njĩra njega ĩna gĩtĩo, ĩtarĩ ya kũruma mũndũ kana ya kũhana ta aracinũra mũndũ kana gũkũma mũndũ. In the perception ya nĩ ũbatairwo gũkorwo ũĩ kaũndũ gaka. Wa mbere ũyũ mũrwaru oka gũconsult ndakũĩ, that's why they need your services. Thank you. Thikia mbũthie wega. No geithanie wera witũ rĩmwe na aritũ arĩtũthekaga na tũtithekagĩra kwenda reke ngũre tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩthekera mũrimũ, na nĩ mĩaka yothe 10 tũikarĩte na tũtirĩ twathekera mũrimũ kana gũthekera mũndũ. No rĩmwe nĩ ngũraga gĩthomo gĩkĩ kĩa science ĩno nĩ kĩritũ, ũngĩtinda haha atĩ ũtuĩte serious. Niĩ nĩ ndekaga ũhoro ũcio, niĩ nĩ ndĩkenagĩra, niĩ ndigũtinda nduĩkĩte serious na science ĩyo yothe Dennis arandigĩra haha ithaa rĩmwe, koguo nĩ ngũra nĩ wega rĩmwe gũkena na rĩmwe oco rĩu kĩrĩa gĩathekio mũthĩ nĩ kũiguĩra marĩgĩtarĩ tha. No rĩu ndaririkana rĩmwe rũra twamuiguĩra tha mandĩtambo igwĩka atĩa, rĩu niĩ kĩrĩa ingĩka haha ũguo nĩ gũtuĩka a voice. No rĩu twĩ cukuru-rĩ no ũrĩa mweragwo do no harm, na ithuĩ he kaũndũ twaheagwo nĩ tweragwo atĩrĩrĩ choose your by go. So koguo hamwe tugaga to be a voice to the voiceless, kũrutania ũhoro wĩgiĩ investigative journalism nĩgetha hihi ta rĩngĩ wĩke atĩa vindication of the wrongs in the societies na maũndũ ta macio. Rĩu koguo rĩu niĩ no ndwĩkire thauti tuge atĩrĩrĩ thirikari at least mostly employment ya marigitari ũhoro wĩgiĩ work per capita nĩguo mũmĩtaga pa division ĩyo ya mawĩra. Nĩ rĩu githĩ ndĩrona hau nĩ hega, hau atũtetera wega biũ, no ho gatũtetera ona arwaru magoka makagia better services. Thank you. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrwaru ũkĩrĩha thibitarĩ ndũkanone ta ũrate, mbeca icio nĩ iteithagia na mũtigacoke ningĩ oco gũtwarĩria. Rĩmwe nĩ mũtwaragire mũkĩenda namba cia marigitari no mũgũtwara ũrenda gũthiĩ gũthondekwo free. Cindano icio cia thibitarĩ cikũgũrwo na kĩ, gloves cia thibitarĩ cikũgũrwo na kĩ, no kĩũria ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩna gũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe
tũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne onyendete. Onyendete ta ki uguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. We Israeli rĩ cokerera Jehova Ngai waku mehia maku nĩmo makũgũithĩtie. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ihinda rĩa gũikara na thĩna rĩngĩ tũinage thĩna. Ihinda rĩa kũinaga rwĩmbo rwa ruo. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Maica makwa mega thĩna-inĩ na kũngĩoneka ũndũ ũnjĩgie president no responsible na mũndũ gwĩtwo Kanja, please njokeria mũthigari wakwa. Mũmbunge Jane Kĩhara gũtetia kwehererio arangĩri ake. Rĩu tondũ nĩ akua rĩ nĩ agĩthĩnjwo rĩ na nĩ mũtinareka yendio rĩ na nĩ mwacoka nĩ mũkuire nyama magũrũ merĩ rĩ nĩ mũkuire ratiri rĩ nĩ mũkuire nginya tũhiũ twa gũthĩnja kana twa gũtinia rĩ ĩrĩ rĩ nĩ angĩrutire kũ ngĩmera niĩ 5,000 ndirĩ nacio. Aikari a Nyandarua kuorota borithi nĩ kũmagagia. Munini wa president kweherania Uhuru na kuhotomia kwa wonjoria hingo ya wathani wake.
Ngatho mwirore wa Inoro TV muthenya uyu wa Juma tariki 23 mweri ni wa gatano mwaka wa 2025 ngehoka ati haria hothe uratwirorera wina thayo na kiumia giaku kirari kiega ona muthenya wa Juma waku uma mwega muno makiria na ithiwe hamwe na andiki aitu a mohoro twatinda tugikumathira mohoro no nigetha umenye uria bururi wa Kenya urathie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi. Ritwa riakwa ni Gishimo Joseph na tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya cieko njira cito ciothe cia kwaraniria ni hingurire riu ni undu wa we gukorwo ugituhe woni waku wege maina mohoro maria tugukorwo tugikuthomera muthenya wa umuthi. Tukeberiria mubunge wa Naivasha Jane Kihara riu ni anireire ati mutorire wake uri hatikaine. Kihara uria ni muthiriti wa kuhe wa munini wa president wa na hau kabere Rigathi wa Gachagua augite ati ni ehereirio rangeri yake na riu arona ta mutorire wake uri ugwatine. Kihara aretio na andiki a mohoro thiini wa bunge ya bururi na augite ati ona thiriti a Gachagua riu ni mehereirio arangeri na akauga ati ni maranyamario na gukorwo makuhireirie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Ni ndoimira haha gukaya na kugambu tondu riu ndirona maundu makwa magithuka na marathukio ni president tondu ndi mutunye muthigari ahuriirwo thimu akirwo ni arendwo headquarter kwao na agigithie na ndanacoka na tondu ni atunyetwo nginya thimu ndiramukinyagira ya ndirahuriire mutumia wake ndire arakinjira ari kuu na ndirakiaria nake arakinjira marerirwo mambe maikare oguo nginya kumenyeke no ahurire mushinga haria DCP Rigathi aruguragia kiama giake. Ni no kuga ndiroiga maisha makwa me hatarini kana nindirona gihinyiririka kana gihinyiririo hatari gitumi tondu president niwe watwiraga wendageka siasa na kuhinyiriria andu aria mataramu support ona kauga ndakahuthira machibu ndakahuthira borithi riu gukindunya uria hetwo ni undu ndi bunge tondu ndikire na muthigari ni undu ndi bunge neyo ti favor ithuothe mundu ni akoragwo na muthigari riu ni ndirona maisha makwa mega thina-ini na kungioneka undu unjigie president no responsible na mundu gwitwo Kanja please jokeria muthigari wakwa. Ni uteti wa bururi wa Kenya. Mucirithania munene Martha Koome riu ni acoketie acirithania tatu na aria merikanite mamuritwo mugaru wa watho ni munini wake Philomena Mwilu guthikiriria cira wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Igoti rituite ati munini wa mucirithania munene Mwilu ndari na hinya wa kwamura acirithania cio atatu riria Martha Koome atari kuo guthikiriria cira wa kuhagurwo gwa Gachagua no riu Koome nionekete gukindira itua ria munini wake kwamura Justice Anthony Mrima, Justice Frenda Mugambi magitongorio ni Justice Eric Ogola na ni thutha wake kumacokia guthikiriria macira makonainie na kuhamurithio gwa Gachagua. Cira uyu ugacokio riko tariki 29 mweri uyu wa gatano kuma thaa 8 cia mĩaraho. Na tukithi na mbere aikari mwena wa Rwanyambo Kinangofu county ni ya Nyandarua riu ni matetete ni undu wa gukorwo makiagagio ni maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Rwanyambo maracukirwo ati gwitagia mahaki undu uria komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono eranire ati ni gukorwo githuthurio na gukinyukia makinya ma kiwatho. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma kuria county-ini ya Nyandarua. Kimutugo muhuro wa kaunti ya Nyandarua Kinangofu riria ng'ombe ciaria mboga na mahuti maingi ciahuhita aikari mamenyerete gucithinja citanakua na thutha ucio mageta ndagitari wa gucithurima
nĩguo iria cionekana citarĩ na mũrimũ magetĩkĩrio kwendia. Ĩndĩ ica ikuhĩ maabithaa a borithi kuma ceceni ya Rwanyambo makoretwo magĩcukĩrwo kũhahithia arĩa makoragwo makĩendia nyama icio na njĩra ya kũmetia mahaki. Rĩu tondũ nĩ yakua rĩ, nĩ yagĩthĩnjwo rĩ, na nĩ mũtinareka yendio rĩ, na nĩ mwacoka nĩ mũkuire nyama magũrũ merĩ rĩ, nĩ mũkuire ratiri rĩ, nĩ mũkuire nginya tũhiũ twa gũthĩnja kana twa gũtinia rĩ, ĩrĩ rĩ, niĩ angĩrutire kũ? Ngĩmera niĩ 5,000 ndirĩ nacio. Niĩ ona ndaugĩte atĩrĩrĩ, 100 marĩho 800 rĩ. Ngĩmera ona 800 me haha rĩ, ona matiuma manyu, mauma makwa nyinũke ngĩgũraga mũtu. Ng'ombe yakwa nĩ ndaheire mboga ĩkĩhũhita, ĩgĩthĩnjwo ĩtarĩ nguo, tũngĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndendia ngĩnyitwo nĩ thigari cia haha Rwanyambo. Ndathiĩ rĩ, makĩnjĩtia 100 ngĩmera ndirĩ, makĩnjĩti 50 ngĩmera ndirĩ. Rĩu ndagĩka ya mũico ndarutire 15,000. Niĩ ingĩũria thirikari ĩndeithĩrĩrie njokerio mbia ciakwa tondũ ndĩrĩ na twana ndĩrarera. Arĩa mekorete thĩna-inĩ ũcio ica ikuhĩ maugĩte ona thutha wa gwĩtio mahaki maabithaa acio macokaga kũregana nyama icio, na ũguo kũmatwara hathara ũndũ matangĩcoka kũgũra ona gacaũ mangĩcoka kũrera. Angĩkorwo nyama nĩ njũru rĩ, na nĩ mamũnyitana nĩ marĩa nyama rĩ, thĩinĩ wa kagera-inĩ rĩ, kaĩ kwagĩire Rwanyambo rũkũti? Nĩ kwagĩire Rwanyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Angĩkorwo andũ a nyumba 10 ndĩ mũira nĩ marĩte andũ mbeca nyingĩ. Nĩ ũndũ ũrakarĩtie aikari acio na njĩra nene, rĩu makĩheana mũkana wa kũrũrũngana wakorwo mateta mao matikũiyũkio na maabithaa acio makinyũkĩrio makinya. Niĩ ciakwa nĩ ciathire ng'ombe 2 ngĩcokerio na ngĩtuĩka nĩ ngũra gacaũ. Rĩu ĩno ĩngĩ yahurũka na tigo ici ngĩũka ngĩrĩo ciringi 7,500 na magĩkua nyama. Ihoya ritũ taikaria itũra rĩrĩ, mũthigari cio mbeca ciothe etĩtie nginya icio kagwĩtia gũkũ matuka-inĩ mĩkawa-inĩ kila pahali, karuria cokie mbeca icio ciothe tondũ gwakinya mũthenya wa Monday akorwo ateheretio niĩ kahũni na arĩmi akwa othe nĩ ngarũrũngana arĩmi othe a itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Mendekithia marĩa mathugundĩtwo ma watho wa kũramata nenda rĩu nĩ mangĩhĩtũkio nĩ mbunge ya gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu a Kenya marĩhũthagĩra gĩbandĩ kĩao nĩgetha kwĩyandĩkithia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mendekithia maya matemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Eldas ũrĩa wĩkaine ta Marian Kitani. Oho nĩ mahete rũhonge rwa CAK hinya wa gũthũrima mĩthiĩre ya Kenya thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria wa mũingĩ. Gĩtonga wa Mbũi nĩ aratũtarĩria makĩria. Mendekithia ma watho marĩa matemanĩtio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge wa Aldai Marian Kitani mokĩte kũnyitio ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩguo mũkenya eyandĩkithie nenda-inĩ o ciothe. Kwa mũhiano arĩ Facebook na X no nginya ekĩre mbica yake ya gĩbandĩ nĩguo kũrĩkane wega. Kũringana na mendekithia maya, kamboni ciothe iria iheanaga motungata ma kũnyagia mĩnyugĩ ya internet ĩrĩa hũthĩkaga kũingĩra nenda-inĩ ici, wona yahe mũkenya o wothe mĩnyugĩ ĩno ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ ena namba yake ya mwanya na ĩrĩa rĩkũrĩkanaga nayo, kamboni ĩgathũrima njĩra ĩrĩa arahũthĩra internet nayo. No ũhoro ũyũ wothe kamboni ici irĩtũmaga kũrĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK. Igũrũ wa ũguo kamboni iria iheanaga motungata ma thimũ nacio nĩguo kwenderia mũkenya raini ya thimũ irabatara gũtigĩrĩra nĩ aheana gĩbandĩ gĩake na kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka watho ũyũ nĩ ũgirĩtie kamboni ici kũheana ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kũrĩ andũ angĩ, rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK rwĩna hinya wa gwĩtia na kũheo ũhoro ũyũ kana honge ingĩ cia ũthuthuria gũtekũmakania kana mwene nĩ etĩkĩrĩte kana nĩoĩ. Mendekithia ma watho ũyũ monekete kũmũrĩka a Kenya, makĩria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyithio na twara kũhetũkĩra nenda, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka gĩkundi kĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria,
oro hamwe na mbunge ĩrĩ yothe kuona kana nĩ mekwetũkia mendekithia maya nĩguo matuĩke watho. Ona gũtuĩka Akenya amwe maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia rĩera rĩa wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Aya, no wĩyathi wa kwĩyaria ũragĩthiĩ na mbere na kũgathĩkĩrwo mĩtaratara ĩtiganĩte thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Munini wa President Kithure Kindiki agwĩte atĩ gũthiĩ thĩ kwa wonjoria bũrũri-inĩ gũtingĩcũngĩrĩrio nĩ wathani mũũru. Ĩndĩ nĩ marũrũ marĩa mokanire na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, Kindiki arauga atĩ kwĩna mwĩhoko wa wonjoria gũcokereria thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wahũtha. Munini wa President arĩtie hingo ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ Nyeri ta ũrĩa Theruri wa Mbogo aratũtarĩria. Ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kĩawara, munini wa President Kithure Kindiki augĩte wonjoria wa bũrũri ndwahagũkĩte kumana na ũtongoria mũũru wa thirikari ya President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ĩndĩ akiuga nĩ macũngĩrĩro ma marũrũ marĩa mokanirie na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, gũkũ agĩteanĩria mĩario ya atongoria arĩa maugaga thirikari ya President wa kana nĩyo yahagũrĩte wonjoria wa bũrũri. Kazini hatukuwa tunafanya kazi, biashara zote zilifungwa, matatu zikawekwa nyumbani. Hiyo ndio ilileta ile hasara mliona wakati serikali hii inachukua hatamu. Kukawa kila kitu kimeharibika. Shilingi ya Kenya imekosa. Gũkĩrĩ ũguo, munini wa President nĩranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũrũmbũiya mabataro ma andũ arĩa marĩ ikĩro cia thĩ, mũbango ũrĩa mahũraga naguo kampeini wa bottom up. We have decided we will not waste time politicking because that is not the business of leaders. Tukazane, mashindano ni mashindano ya kutafutia wananchi wetu riziki, mapato na maendeleo. Yale maneno unasema siku ya leo yatatimizwa leo, pengine kesho na mwaka ambao ujao. Miaka watu wanaangalia. Oho munini wa President akiuga ihinda rĩa kũhũra ũteti ti kinyu, akiuga miaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkuona ũtungata wa thirikari ĩno. Interventions hii mambo unasikia tunasema ndio itapeleka Kenya kiuchumi mbele. Sisi watu ya Kenya Kwanza na watu ya UDA na vyama vya Kenya Kwanza, sisi tunaamini ya kwamba ili uchumi wa Kenya uimarike lazima tuanze kuboresha mashinani. Makumagarĩte munini wa President kaunti-inĩ cia Nyandarua na Nyeri makĩoneka kũhũrĩra rũhĩ mibango ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa Kieni stima tulipata ikiwa chini, lakini kwa sababu William Samoei Ruto amenipa kazi kama katibu mkuu wa idara ya stima, amenipatia kazi na akanipatia jet na amenipatia 273 million shillings kufanya last. Excellency, ile kitu mimi ningetaka kukuomba, hiyo housing project ikikuja hapa, tafadhali tujengewe stores za wamama za kuuzia vitunguu zao na vitu zao. Huko ya Mũgĩkũyũ ĩtegagwo rĩrĩa raikia. Nĩngũmwĩra ng'ombe gũkamwo nĩ rĩrĩ njoki, na agĩkamwo nĩ gũthathayo ti kũhũrwo, na kũnyita huko nĩ gũcokerithia. Tuikare thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũreherwo maendeleo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theruri wa Mbogo. Aya, tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti ũrĩa watinda ũkĩhoro mũthenya wa ũmũthĩ, tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ ciana 8,824 rĩu nĩcio ciandĩkithĩtio nĩ ciũrĩte ũkinyĩria mũthia wa mwaka wa 2024, na harĩ ciana icio ciothe ciana 2,336 rĩu nĩcio cicoketio kũrĩ aciari ao. Ndũmĩrĩri ĩno rĩu ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru Karen Agengo thĩinĩ wa igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa ciana iria ciũrĩte rĩrĩa rĩtabanĩtio kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Wacuka wa Kĩarie atinda thĩinĩ wa igongona rĩu.
Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana ciana iria ciũrĩte taũni-inĩ ya Ngong'o, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya maũndũ ma ciana ministry-inĩ ya wĩra augĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana nĩ arĩa matoĩ kũrĩa aciari ao marĩ, agĩteterithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ na thirikari harĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ cianyitithanio na andũ ao. Last year 2024 we had 8,824 cases reported of children missing from various families, and this is quite huge because we say any one missing child is far too many, and so we want all the children to be reconnected back to their families. And you can see out of these 8,824 children, we only managed to reunite 2,336 children, meaning there are some children out there that are still missing, and this is our concern. And we are saying as a government, we are committed to ensuring all children are safe. Tondu tene ciana ciaroragwo ni community no riu community ni yatigire kurora ciana igitigira individuals na individuals no hena thina tondu ria ciana ciaroragwo ni community ijacemani na mwana ndita mundu wa itura ndamucokagia na njira na akamucokia mucii. Nĩ orĩtie ambunge gũtigĩrĩra nĩ matetera kuongererwo gwa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũteithĩrĩria makĩria hoka nĩ kũrũmbũiya mabata ma ciana ici. We have already submitted our proposals, and we are very hopeful that they are going to consider our request that we need to support child welfare. Bata wa gũthinga ihoro rĩa kũrĩa ciana irorĩra mũno hoka. Our children are safe online, and part of making sure our children are safe online is we must have a conversation as a country at what age our children can access online content. Right now, children are accessing every platform, and some of the platforms don't have content that are very good for depending on the age of the child. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thegio Wacuka wa Kĩarie na mũreri wa Inooro TV ndona nĩ ikereka rĩa mbere rĩa kwamba gũthiĩ kũhurũka na nĩgetha tũguthũke nginya kũrĩa thoko-inĩ ya marigiti tũthũkũme kĩndũ tũcokererie na nderwo kwĩna gatũra kũrĩa Nyĩrĩ getagwo Njeng'ũ Kĩmathi Nyĩrĩ na rĩera nĩ ihoreru wega mũno makĩria na ndĩrakĩgeithio nĩ gathĩmba oro ũndũ ũmwe na kabia wa gĩtahi. Tambe twĩkĩria tũracokereria ndũgathiĩ kũraihu na ceceni ya Inooro TV. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao.
a product of Osho Chemical Industries Limited. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigotho ni cio ikare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ndeka nĩ mũthuri wakwa no tũkũbataire no ngwĩrire ũcoke mũciĩ. Niĩ he meciria-inĩ makwa nĩ njũĩ arĩ o kuo harĩ muoyo na nĩ ndĩ na wĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngũrire na wawaguo no akũrire koguo coka mũciĩ. Ithuothe tũragia korwo no ũke mũciĩ tũkenanire nginya mwana oragia ũke mũciĩ. nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ harĩa hothe ũratĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Inoro TV kũrehagĩra mohoro o ũrĩa marĩ na andĩki aitũ a mohoro makoragwo makĩriũnga guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya ũrĩa bũrũri ũikaire. President William Ruto rĩu nĩ erĩire atongoria atĩ makanitha ma kĩroho gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nao na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ na ũkũria wa ituri ciothe cia bũrũri. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio thĩinĩ wa thingira wa iregi ndereti-inĩ ĩgiĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA nĩ yarĩrĩirio na kinyi na atongoria ya makanitha rĩu makiuga atĩ mũbango ũyũ ũraruta wĩra na ona ningĩ mathibitarĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe rĩu nĩ marahota kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani kũhetũkĩra mũbango ũyũ wa SHA. SHA, people don't get it because we were already like so down with NHIF and SHA was struggling to pick up. So that continuum has been an issue. But we want to say, Your Excellency, we're so grateful. If we can continue to work together on the challenges, that issue for Tenwek and the major surgical facilities, which are heavy lifters for the country, and we know you have to do a thorough job, is something we continue to request that it be reviewed as fast as possible. I did make a commitment to the people of Kenya that I want to expand the horizons of health to get every Kenyan on board. It is so critical and so important that it must not be a privilege for the people who can afford. The Constitution demands of government that we must provide the highest standard of quality of health to citizens. Haya, nendo thikĩrĩrio wega riboti haha ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu aikari a Thika nĩ marakaya nĩ ũndũ wa wagi wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Na rĩu marauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mĩbira ĩno ndĩroneka na ũhũthũ ta hau kabere na rĩu magĩikara na wagagu wa kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra ya andũ kuonana kĩmwĩrĩ mategwĩtigĩra ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria.
Matongoretio ni Anne Waithira na uria ni muhuri wa biacara tauni-ini ya Thika. Aikari aya maugite kwa ihinda ria makiria ya mweri umwe muhituku mibira ya kuonana kimwiri ndikoretwo ikioneka na ona iria yaheanagwo tuhu thiko ici ndironeka. Andu ni maronana kimwiri muno no mibira niyo eraga ngina makagia kiria nda angi magathi ngina no atuire tutunini ta tha ici no ni msimu wa heho na matire na mibira makagia nda nyingi makaruta ukona ngina ikuo ni iracungiririo ni maundu ta macio tondu mwana ucio ni atigira kurio ni muciari ta ni riu wakwa ri muthuri wakwa ni murethi ndingihota guthie kumwira mibira ni yagite anga riu no na thina ta ucio ri no tume ciana ciingihe nyumba na ciana ciingiha ri ni tukuhuta tondu tutingimahota. Ndagitari Susan Gitau na uria ni mutarani akiuga uyu ni ugwati munene kuona riu a Kenya makurirwo maitho ni mirimu iri gwatanagio kuhetukira andu kuonana kimwiri matekwigitira ta murimu wa HIV na gonorrhea gatagati ka ingi. Undu wa mbere umenye andu matingitinirio mibira uguo nao matinie mitugo yao o rimwe. Koguo ni tuguthi na mbere tukionaga ringi mirimu ya andu kuonana kimwiri ikiingiha niyo twitaga na githungu sexually transmitted infections kana diseases. Hena hahu eho igirite nene muno tondu kwi mundu utangihota ku afford kugura condom iyo aretagirira mibira iyo ya kuheanwo buri. Ai mibira no na riu tha ici rata witu ni utanie nyone igana ria 50 ndware duka-ini ngore mubira wa igana ni mutukana ni mubira ngochusuke. Andu aingi muno moso my youth marathi kuingira into early pregnancies na niturathi gukorwo na a lot of abortions in Kenya na ucio gakorwo ni thina munene muno uria tukoretwo tukienda kugitira. Uhoro uyu ukite thutha wa thirikari ya bururi wa America kweheria uteithio wayo wa kimbeca kuhetukira ngwataniro ya USAID. Beũ njithi makiuga ni maratangika ni wagi wa mibira ino. USAID ndiratuhe indo iria turaheagwo kindu ta ARVs iria turaheagwo na condoms iria turaheagwo ni turatigirwo kuneo. Riu hagukorwo hena thina muno. Siku hizi tangu condoms ziacha kupewa free na zenye zikuwa expensive, vijana hawajibambi, so it has really affected us. Ta wananchi wa kawaida mama tucokerie ndawa icio na mibira uguo maratweaga tu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Okay. Vijana amjibambi kaikaria Thika 1+1 ni cigana kedigana na ndeto ici taraigua gutheka. Aya, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu ni areganite na miario ya President William Ruto ya kuga ati ni amwitite thiini wa thirikari na niguo maruta wira hamwe mbere ya Kalonzo kurega mweke ucio uria riu wanegereirwo Raila Odinga. Kalonzo akiuga ati wenda ngitikira kuingira thiini wa thirikari amune gomeirwo ni ungumania na kuhinyiriria muingi wa bururi wa Kenya. Kalonzo aritio hingo ya gikoro na ataria mathafu kaunti-ini ya Mombasa na kuria amenereirio utongoria wa bururi akiuga ati ni ugomeirwo ni ungumania na kuagarara ihoto cia o mundu. Sasa mambo hayo sidhani tulikutana na Ruto mwaka gani, atuelezee tulikutana wapi. Unajua social media ingine anasema Kalonzo anakutana na Ruto State House. Saa hii kuna mabloga wa State House wa ajabu pengine walikuwa wana blog wakiona anamsaidia kiongozi wao, kumbe anamharibia pakubwa. Sasa niungane na watu wanaenda nyumbani? Hapana, sio mimi. Kila kuchao ni ufisadi, lazima jambo hili likomeshwe na wenye nia safi, uwezo wako na wanajulikana. Haya, na tugithii na mbere ni ati kamiti ya bunge ya bajeti riu ni yamukirite riboti ya kamiti itiganite gatagati-ini gacio ari kamiti ya ugitiri na wathani wa matura thiini gitetera riendekithia ria bajeti ya mwaka wa 2025 kamiti ino ya ugitiri yugite ati ciringi milioni 125 iria ciendekithitio ni ruhonge rwa borithi magairwo ciringi milioni 118 tu, makiuga ati kigina kiu nigi kuhotomia mutaratara wa kuoya makurutu na aria magireirwo gukorwo mari 10,000 enderiu moirwo makurutu 5,000 to pay village elders per month. I actually thought you mean per week, because if you pay them 2,000 per week,
We only require 10 billion shillings in a year. And if you look at the monies under O&M, security operations, it's almost approaching 10 billion. The priority must be village elders, so that already we have a law in Parliament. By the time it passes, the expectations of all the 100,006 village elders in Kenya is that we start paying them because they've been volunteering for all those years. In security areas, the NPR are the people who are ensuring restoration of security in our areas. Currently, they are struggling to even get their 5,000 shillings stipend per month, yet they're the ones who ensure people sleep and remain secured. Talked that we want to recruit 10,000, but the budget we have now support only 5. And all of you know that we have never recruited for the last 4 or so years. And we are making a plea before us here, before you members, that you look as an additional 3.4 billion so that we can able to realize the recruitment of the whole 10,000. Riboti iyo niyo gutukoro igwitutwara thiini wa ikireka ria keri ria guikiria thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini karia theka ndirikanitie na inywe no reke twambe tuikirie. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbali ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu, tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru urimi-ini uria ugunite a Kenya tafarira-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oploti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. No uteithike ungigiritania na maundu megutuma wicirie ta gucora, kuhura mbica ona kana kuruga keki. Maya ni maundu mangituma wiyeheranie na meciria maritu maria makugumeire. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tukurumbuyagia. Brickman Limited ni makurehire brotire hado prime na cia thogora wa muhuko waku mena ngurani guku bururi-ini kuria wiriragiria kugura matu thini wa Zawadi Gardens broti no ciringi 199 Kangundo Road Kantafu broti marakoderia na ciringi 375 peke yake na kujuja farm hakuhi na Adhi Shopping Center broti no ciringi 799 title deeds iri ready na site visit ni free. Ndagutumire uthuthurie uke uhe riboti maundu maria wandeheri ni ma maheni. Fanya hivi umothie he thimu ya bata ngwaragie nayo ndevu jeka ni muthuri wakwa no ngwire ucoke mucie ni tukubataire muno ona turi na aciari akwa wanaigua kunyakunyo ukamenya yo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi.
Na riu kuri endi mathako ni ati ahotani a ligi ya muthako wa volleyball mwaka muthiru mwena wa Nyarari timu ya KCB ni mahotirwo thiini wa ngucanio ya mbere ikareka-ini ria semi final cia Nyarari ni Kenya Pipeline na seti 3-1 thiini wa ngucanio ria thakirwo kihariro-ini kia Makande kuria kaunti-ini ya Mombatha. Na kwa mwena wa arume thigari cia GSU mambikite thabari ya gutetera uhotani wao mwaka muthiru na utorania munene makianura anake ya timu ya Equity na seti 3-1 oro kiharo-ini giki kia Makande. Nyarari cia timu cia DCI makorirwo makianura airetu wa Kenya Prisons na seti 3-1 nditimuraro-ini yuma ndito makiria kuria ningi magakorwo magicokeranwo muthenya wa rucio na final ni weekend yukite. Haya, tafariri wakwa Regina mwena uri wa studio rajira ndikaria muno koguo nyume tucemanie thaa 3 na ndakena ni undu wa gukorwo hamwe nawe munothi wa Inooro TV. Kenerera o wiroreri wa tafariri iria ciraumireire ni njitagwo Gishimo Joseph Tuma na Stanley Kinyaji. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kĩigana kwa igana kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tĩri maria matari marihe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marihe thiri ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marehi ma faini ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marehi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Homelink Mabati Factory ni mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marehi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794-800-000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu tuguraga mathaburi ari na masukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tuakaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugo suka no utaruke ukaiga muni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu. Broti situni cia 50 by 100
na yobeire 199,000 twenda migunda Jujaba 750,000 Malin deposit ne kuma 15,000 icio ingi ukarihana meri 6 Torere thimo 0717 444 333 shamba kwa wote. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wanaigua kunyakunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu shotko thiini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena no gakomonogete ni undu ura tukoineire mugithi na Friday no turakurehera Dire mwaga nutigane thina moru na Thiini wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Riu anu pama ndahurire thimu kana agatuma message. Ngwihoka ndari na thina. Geithika. Riu we, wambiriirie wira? Korwo ni hotete kunyita riu ni ingiambiriirie. No riu ngugeragia kwamba kunyita. Weru ugwiciragia ndiguka? Nima? Niguo ngwiciragia. Ni oi, korwo ira we ndunahota kunjikira hinya, umuthi ndingihota guka. Nandu, nenie. Nandu kareke.
gutire kugaga Nandu kuma ira rohanu ndaroneka gwiciria ni acokete kwao ringi ni onete ithuĩ rĩu tũtiretigira ona hanini na akona we ndũkũmũcokerera na kuoguo ni akuĩte ngoro ni ngwĩhoka nĩ ũhoro wa Masamag no kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ we rĩu ti mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũbatiĩ twĩrore nĩguo waria ma Rĩu ngwendaga kuuga ũndũ rĩu ũmenye atĩ harĩ ndutura o yothe gĩtara kĩayo nĩ kĩa bata mũno o ta matu ndutura no yũmbũke igũrũ mũno no ningĩ gwatuka no ĩrĩbatara gĩtara kĩayo ndutura cionaga wĩyathi thutha wa kuma gĩtara-inĩ na mũciĩ nĩkuo gĩtara gĩakwa kĩrĩ nayo bamĩrĩ yakwa nĩyo hinya wakwa na thĩ yakwa nĩndĩrenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ no ingĩka ũguo itarĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa hangĩkorwo harĩ haritũ mũno tondũ ingĩhana ta ndĩmatigĩte na ngoro yakwa niĩ rĩu nĩngũgacĩra no ti itarĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ tondũ ndirenda kũgacĩra no ũndũ wakwa tu nĩ ũndũ wa nginya arĩa nyendete Anupama niĩ rĩu nĩndauga nĩ sori mũno nĩ tondũ ira niĩ nĩndĩrakwĩrĩte ume kwanyu nĩ njũĩ ndirĩ kĩhoto gĩa kuuga ũguo aca hatirĩ thĩna ihinda-inĩ ta rĩrĩ mũndũ o wothe noguo ngĩraugĩte no niĩ rĩu ndirĩ mũndũ o wothe ndiarĩtie niĩ ngwendaga kuuga marĩa mothe ndĩrakwĩrĩte we rĩu thiganĩrwo nĩmo wĩke ũndũ ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra na ũrĩa ũrakũhe gĩkeno thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũrata nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩra ta mũrata thengio nĩ ũĩ we rĩu ũraragia ũhoro wa ma ndĩ mũndũ ũmwe wĩna mũnyaka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũrata ta Ndebika o nawe no twambie wĩra no twambie कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी जैसे कोई सजा कोई बददुआ होगी मैंने किया है ये फैसला Niki? Wewe sawa? Akanethiũrũra ndĩ nayo. Ki? Ndaigua thiũrũra hanini. No ti mũno. Hwaĩ niĩ ndinakoma wega. Niki ũtanakoma wega? Rĩu nĩ tondũ wa migraine na rĩmwe nĩ ngiaga. Mũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩte thikũ nyingĩ na nĩ ũnyuĩte ndawa? Aca, niĩ ndirĩte kĩndũ ndingĩnyua ndawa na ũrenda kuuga kuma rũcinĩ we ndũrĩ ũrarĩ we rĩu ũgĩtuĩkĩte mwana ũrenda mũndũ ũkĩhana gĩciko ambie gũkũhe irio nĩ ũramenya mũndũ arĩ mũrwaru agĩrĩire nĩ kũrĩa irio mathaa marĩa magĩrĩire na acoke anyue ndawa we rĩu no nginya ũnegenie tondũ ndĩ mũhũtu weka maũndũ ta macio no nginya ũkagũthũkĩrwo weta tiga gũkĩra ikara thĩ ikara ũhoreire ikara rĩu ũyũ athiĩ nakũ mũciĩ mbagi ĩ haha wenyita nĩ iria rĩaku rĩna chocolate rĩrĩ ũkorwo ũnyuĩte itanarĩkia gũtara nginya 10 1 no 2 3 4 5 6 7 8 Danina
riu rathekio niki wina iria toteru-ini. Oh. Thank you. We karibu. Reke nguririkanie ati niwe munene, niwe wagiriire kuguthukira andu, no ti nie. Riu nindakuguthukira na nindauga ni sorry. No umenye weru nduhititio na hanini tondu na nigukena ndakena. Reke ngwire ni njiguaga wega muno hindi iria ndiranegenio guo ni mundu no arenda ndeithike. Kaundu kau ni kega muno. Kapadia wa marebeta, we riu no unjire maundu maria nguhota kunyita na njira huthu. Umenya nie ni ngukuneanira irio, ucirie ucoke umerie dawa ihinda riega. Twatinde nake muthenya mugima riu guthi na mbere wikarania nake. Maya ni maundu mariku wa Nuchi? Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 turire thimu 0746667456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njui ni unyendete ta kiuguo gwendete ta itura ria kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta uraihu waku kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona. Room number T7. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta
ona ningĩ nĩ wega nĩkĩroire wanatũkĩria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩtuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩgũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. What else can we do when we're feeling low? No bad feelings, no bad vibes, no problems, all smiles. Everything is nice. Ready to go. Bara ndirenda twarie cai ũnyuagwo wĩ mũhiũ ti wĩ mũhoro na kwaria mũndũ arĩ na marakara hĩndĩ ciothe athũkagia ndũgũ ithuona tũtiganĩte tũrĩ aciari a ciana citũ ona tũngĩkorwo tũkĩrũa na njĩra ĩhana atĩa ũmenye rĩu mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya tũgakorwo tũkĩũmanĩrĩria nĩtwĩkage ũguo na gĩtĩo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ithuerĩ twĩna thayũ. Ira niĩ nĩndĩrakwĩrire atĩ we nĩ ũretigĩra na ũmũthĩ ndĩrenda gũkũria gĩtũmi gĩa gũkorwo ũgĩka ũguo. Nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre gũkorwo ũkĩũrwo nĩ niĩ na nĩ ũramenya ndirĩ mũtumia waku? Rĩrĩa ndarĩ mũtumia we rĩu ona ndwakoragwo na bata nani. Rĩu nĩtũtiganĩte na ũrenda gũkorwo na kĩhoto nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ mwakoragwo na kabiũ na ũkĩmenyaga nĩtũhikanĩtie nawe rĩ, niĩ rĩu twĩna nuji ndũngĩaga gũtuĩka arata nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo ona nĩtũtiganĩte nawe nĩkĩ? Ũrekuua na njĩra ĩrĩkũ? Ũrenda kũgĩa na kĩhoto harĩ niĩ na nĩtwatiganire? We nĩ ũhikĩtie mũndũ ũngĩ no mwena ũyũ ũngĩ we ndũngĩenda kuona niĩ ndĩna ndũgũ ona yorata na mũndũ. Nĩgetha tũtigĩrĩre mami na baba na andũ othe a bamĩrĩ ĩno nĩ akenu tũtuĩte matua ma gũikara nyũmba ĩmwe no ningĩ ũguo ti kuuga atĩ nĩtwagĩrĩire nĩ kũinganĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Gũkinyia rĩu ũrĩ waigua kũrĩtie kĩũria o gĩothe kĩgiĩ maũndũ marĩa waneka na nĩkĩ ũrakĩnjũria ciũria na wĩna kĩhoto kĩrĩkũ? Kũrĩa ndĩrathiĩ, ũrĩa ndĩracemania nake, ũrĩa ndĩraria nake, ũrĩa ndĩreka kana ũrĩa itareka, ta njĩra rĩu thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Wĩna kĩhoto kĩrĩkũ nĩgetha ũtue matua atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩhe gĩkeno niĩ? Bamĩrĩ ĩno nĩ yaku wĩ wika, ona niĩ bamĩrĩ ĩno ndĩkoragwo ĩ yakwa. Baba, mami, nginya ciana ona niĩ ũmenye atĩ nĩngonainie nao. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩmagiria gũkenanĩra na niĩ ngĩgacĩra? We wĩna kĩhoto, rĩu nĩwe wekire mahĩtia no ti niĩ. Na rĩu niĩ ndĩrakĩrĩhĩra nĩkĩ? Nĩ mahĩtia maku ũgũthiĩ ũnginya rĩ? Rĩu ona thutha wa ndigano no niĩ ndĩrarĩhĩra mahĩtia maku gũkorwo ũkiuma na nja. Tigana nawe gũtirĩ kĩndũ ndagwĩtirie. Mbeca ciothe ona kana kĩndũ ndĩikaraga ngĩonaga niĩ ndiagwĩtirie. Niĩ kĩrĩa nyendaga no thayũ wa meciria. We rĩu no wĩtĩkĩre kũhe thayũ ũcio? Ũmenye haha to ũhoro witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na haro ũmenye bamĩrĩ itũ yatũkaga maita merĩ na tũtingĩgirĩrĩria ũndũ ũcio.
no tutigirire ati ruo rwa ndugu ino itu rutirakinya handu ha kurehera family itu ruo. Jera ate timu ya marketing jera tupati gukorwo na mucemanio ri haya no wega ni thengiũ mũno. Wetiga kuhana tare bara. Anuj. Weru ni ugotiga kugucia ritwa riakwa. Uguo ti wega. Ndukareke. To nginya ugucia maundu mothe. Ni nginya ritwa rigataukika uru. Kareke kiuru. Riu ndiraigua njagite ya Nupama, ndiraigua kwaria nake. Ndukimuhurire. Wow. Reciria riega ati muhurire. Wona ndamuhurira thimu ri gucoka ndimwire atia. We no wetherere undu wothe. Aca mama. Undu ucio ti mwega ona hanini. Na ndingiwika hari Nupama. We nduri na mwihoko, ndurenda kumuhitiria. Niki ungihota? Marebeta. Yuna ndiramenya undu uria ingika GK. Ona uria itangika ndiraumenya. Ndingenda Nupama atige kunjihoka. Nie ndingenda kumuongerera ruo na ningi ndingihota kumwira uria nie njiguaga. Nie gutiro ndurangenia GK. Ndiranyita. Ndungihota kuria Nupama undu. No umenye we riu no hote kuria Ngai. Umwire atigirire ati ni akuhe mundu uria wendete. Ngai ni akoragwo endete uhoro wa wendo. Na koguo ni kurora maigwi maku. Atigirire ni aheithia wendo ucio gitio. Utigire maundu mothe na ni ukuona ni ugwika wega. Akuhe kanya kanene ga kwaria nake. We riu no ugerie kuhoera undu ucio. Ni riu ndirenda wandike list ya atumia aria mangiruta wira nginya wa kuruga mukawa-ini witu. Gwiciria NGO no makorwo na namba ya atumia ta acio. Reke twandike list ya NGO iria tuwi. Ni riciria riega. Thondeka list ingi ya atumia aria marugaga wega na ithuĩ nĩ tũmoĩ. Angĩkorwo mami ndarĩ busy no ũthiĩ ũmũrie woe namba cia arata ake na andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake. We rĩu ndakwĩra ndũkagerie kwarĩria mũrata wakwa no ũmwe. Hatirĩ na thĩna no ũthũkie rĩtwa rĩaku, no rĩu ũtigĩrĩre nĩ wamenyerera rĩtwa rĩakwa o hamwe na rĩa arata akwa. No cũcũ mami ndarathũkia rĩtwa. Ũmenye we rĩu ndũrĩ ũratuĩka mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ. Ndĩrenda ũmenye ũtambĩte gũtuĩka nĩ wahika na ũke gũkũ gwitũ maũndũ ma mũciĩ ũyũ ndũkanagerie kũingĩrĩra. Mami, riu Miss Fimla nĩ mũrugi ũĩkaine mũno. Nĩ ũkuona ta tũngĩamba kwaria nake. Ũcio mũriũ wake akoragwo na mbeca mũno. We mbeca ahũthagĩra atekũmakona hanini nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Ũmenye ona gĩbeti gĩake hĩndĩ ciothe gĩkoragwo kĩna mbia. Angĩkĩruta wĩra nĩkĩ? Ũmenye maũndũ ma gũkũ gwitũ nĩ ũrĩkĩtie gũthũkia. Koguo mĩciĩ ya arata akwa ndagũthaitha tigana nayo. Niĩ ndũraga njugaga atumia arĩa mekĩraga nguo iria irona nĩ maconokaga. No we wĩ mũru kũmakĩra. Ndĩrenda ũmenye ti andũ othe makoragwo matarĩ thoni tawe.
na ningĩ ti andũ othe makoragwo mena arata a mwanya ta Anuji ũcio waku. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Terere huko nikuo ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands. Riu ndirenda handũ hakuo tũgũraga mathaburia rĩ na macukari tũthio ndũ-inĩ ona no tũgũra ikombe tuoka gũkũ kwa Imara Lands nĩgetha twĩgĩre kamũgũnda cuka no ũtharũke ũkainga muni kũrĩa mĩgũnda gũkũ nĩkuo ngũmwĩraga ndiramũrĩha. Gũkũ nĩ Prestige Gardens Masinga Matu. Buroti citũ nĩ cia 50 by 100 nayo bei rĩ 199,000. Twena mĩgũnda Jujaba 750,000. Malin deposit nĩ kuma 15,000. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Shamba kwa wote. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo ndio cio ikare nikavagara ngimana samba siende kavagara. Aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Thutha wa rĩtwa rĩakwa Anupama hau mũico geria kuongerera Anupama geria ĩyo na makuhe gacaũ gĩthana mabatie gũkorwo me marore mũno na tugaga ona kwahotekeka gatikanine makĩria ma ndagĩka 20. cia bata menu-inĩ we nĩ cio reheria. Ningĩ ũmenye twambĩrĩria kwaga kũneana order. Customer arĩa bata mokaga mũkawa-inĩ no kũra mekũra. Kavia ndakwĩra ũkire. Kire nĩkĩ? Onao nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ maũndũ marĩa marakũmakia thikũ ici nĩ ma Anuji na Anupama. Rĩu we handũ ha kũndora ũũ korwo nĩ ũneanĩte order icio maya matingĩrahanĩka. Niĩ rĩu nĩ ndakorwo na bata na mũkawa no ndĩrateangaga mahinda makwa tondũ ũrarĩ na bata naguo nĩkĩo ndĩrarũgamaga naguo. No thikũ ici maũndũ marĩa wĩna bata namo na marĩa marakũgia nĩ ma Anuji na Anupama.
nĩ woka mũno. We nĩ wambĩrĩirie gũkorwo na wirubi. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũretindaga ũkĩmakio nĩ maũndũ ma Anuji mena Anupama, we no ũgĩthiĩ na mbere. Ona irio imwe menu-inĩ wagĩrĩire gũciĩta marĩtwa mao. Kahũa kena iria rĩingĩ, Anuji, mũkimo wa Anupama, na cai wa turungi, Vanilla Shah. Kambia wekira. Nĩuga ndigũkira. Ndũrenda gwetha wĩra. Angĩkorwo ndũrenda kũrutithania wĩra na Anuji Kapadia, ithĩria wa mũkawa. Noca, ona wa mũkawa ndũngĩhota. We wathũkanirie nginya wĩra wakwa. Rĩu nĩ ingĩhotete kũingĩra kambuni-inĩ ya Anuji. No nĩ thengio mũno. Tondũ rĩu ndĩraruta wĩra mũkawa-inĩ waku wa kwendia kahũa. Ũngĩtuĩka kwĩna ũrata, ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthũkia ũrata wa bamĩrĩ yothe. Nguona wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩninwo. Ona angĩkorwo nĩ ũrata, harĩ ũndũ njũĩ. Atĩ mũthuri na mũtumia matingĩkorwo na ũrata ũtarĩ na ũndũ. Shosho, endete icanjama mũno. Rĩu mũthuri na mũtumia gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo marĩ arata. Mami, ndagũthaitha wetigana nake. Mami! No ningĩ nĩ ũndũ wĩruo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa bamĩrĩ arari ũguo, no ndirĩ na wĩki, tondũ ndingĩhota gũcenjia mwĩcirĩrie wao, na ningĩ ndingĩcenjia matua makwa. Andĩka list, twĩcirie wa wĩra. Ndigũkwĩrĩte nĩ ngũruta wĩra wa mũkawa. Nĩkĩ? Wĩke ũguo nĩkĩ? Tondũ we ndũrahotana na mũkawa vi. Nĩ niĩ ndĩraremwo kana nĩ ũtangĩũmĩrĩria. Kuona Anupama akĩrutithania biacara hamwe na Anuji. Rĩu we ũrenda gũtuĩka mũbiacara? Tũtarĩ nawe ndwahotaga kũruta wĩra waku. Ndũngĩhotana na biacara. Nĩ ũramenya rĩu nĩ kũnuma ũranuma. Ndagĩka cigana ũna hĩtũku, we nĩ kũng'ana ũkũng'anaga. Twĩ harĩa njarĩ, we wanjĩra atĩ rĩu cai-inĩ. No nginya ngwĩre ũguo tondũ ũrekua na njĩra ta ĩyo. Ũtinda ũkĩrũa na AK. Ndakwĩra ndũkagerie kũnjĩra ũhoro wa Anuji haha. Tigana na mũkawa, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa niĩ batiĩ kũũtwarithia na mbere. Biũ menye thikũ ici kũhiũkĩrwo gwaku we. Nĩ ũrakinya handũ ũgakĩra mĩhaka. Ndũgũthũkia mũkawa ũyũ. We nĩ waririkana nĩ wendire Anupama anungaga ma spices. No thaa ici ũrenda kũrehe hakuhĩ mũno nawe. No ũmenye thaa ici nĩ ahotete gũthiĩ na mbere. Nawe ũrĩ haha mũkawa-inĩ waku ũkĩendia kahũa. Tumia! Ũndũ ũrĩa ngwĩrĩte nĩ ũndeithĩrĩrie mũkawa-inĩ wakwa. Ti gũtinda ũkĩnjĩtĩĩra. Akorwo ũndũ ũrĩa ũrenda nĩ tũtinde tũkĩrũĩra mũkawa-inĩ. Rũciũ ndikanone ũrangithĩtie magũrũ maku kuo. Na gũkũ mũciĩ wona wageria kũndeheria kanua kau gaku kambia mbere ya andũ. Ũririkane ndĩ ũrĩa wa kũhiũkĩrwo. Niĩ rĩu ndicenjetio na hanini. Rĩu niĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Anuji mena Anupama. Gũkũ mũciĩ ũyũ ndĩrona ũharo. Mwathani, ndagũthaitha tũteithie nĩgetha maũndũ maya ma Anuji na Anupama mahote gũkinya mũico. Email? Eni. Mami ũmenye rĩu biacara nyingĩ irutagwo na njĩra ya email. Na koguo we ũbatiĩ gũkorwo na email yaku. Hatirĩ na thĩna, no mũthondekere. Rĩu nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra cukuru, Samari nĩ anjĩrĩte thondeke email. Ingĩathondekire rĩu nĩ ingĩũĩ kũhũthĩra. Ndũkamake nĩ kaũndũ kahũthũ. Niĩ nĩ ngũgũbundithia. Twagĩrĩirwo nĩ kũhingũra email yaku tũkĩhũthĩra maũndũ ma kambuni ya AK. Haya. AK.com. Haya, ĩka ũguo. Nĩ ũguo. Uisha. Yuse arĩtwo Anupama ndĩronekana. Haya. No korwo nĩ ĩronekana hangiuma hega mũno. Nĩma? Rĩu ithuĩ no tũthondeke ĩngĩ. Ona no tuongerere 1 2 3 rĩtwa-inĩ rĩaku. Rĩu nĩ harĩ ndĩna rĩciria. Rĩu thutha wa rĩtwa rĩakwa Anupama hau mũico geria kuongerera ĩ. Anupama. Geria ĩyo. Eni, rĩu ĩho. Eni, nĩ hega. Nĩ hega. Anupama. Na nĩ kuonania ndĩ mũciari. Email yakwa. Anupama.
Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Geria gwiciria maundu maria magukenagia na magatuma uigue wiganĩire. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ gũteithagia, ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũcio ta gwĩthamba, kumagara magũrũ, ona kana gũthikĩrĩria nyĩmbo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndagutumire uthi uthuthurie uke uhe riboti. Maundu maria wandeheri ni ma maheni. Fanya hivi umothie he thimu ya bata ngwaragie nayo ndefu. Ndeka nĩ mũthuri wakwa no ngwĩre ucoke mũciĩ nĩ tũkũbataire mũno ona tũrĩ na aciari akwa. Wanaigua kunyakunyo ukamenya yo nĩ ngita na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Ceceni ya Inoro TV. Kanore ndo makoe
Hey, kwa that ya my son. Ndona ta wibise muno. Iki urenda, waingira te guku. Relax. Ni ndinoka nau. Uma kaje security. In fact, ni ngukuruta uma. Ndingithie kuhete horo wa. Horo wa ki. Ndiende kurondo, nikirende kunjira. Horo wa Lea. Lea wa irimu muoyo. What? Embo ex-girlfriend yako Emoyo. Nyambura Nyambu Maduko gedorore hariria na ithe dia kwera ndingeti-ini ndikiti ao kai ko bagi kumbe no arakugirwo kama kana ciki kugire kwenda kundia urigogo niki eko sosti kwareria haha tiko nire matutu vyoka Jeri hundu akwirite ai cio gutiri undu woi Nyambuka urathire kumuria atia nawe weka wa muno kumuria atia ndu kumuria ati mndu ucio waku niwe wina Lea ona uyu kimemia tangituona ni muhumbike agira ki No. Asa. Lea ni mukuo. Na kondraririkana wega, we ni wendaga kumuraga. No, we no wamuragire. Ona ni nduire njui ni akwire. Oh, please. No muoyo. Sorry muno my son. Ona no hende ndamenya. Ndauga njuke ngwire ni tondu nie no kwendete. Jomo tuire tuthakiire hinda riu riothe. Ta imagine Lea muoyo. Muoyo. Na ndakwira ringi akorwo nduretikia. Uthiurie Jomo. Niki? Asa nikanyama kauma ha ngurutaga. Wena kunjuraga itigo na urenda kunjuraga Ngukurutaga kanyama kauma ha nderu-ini. Niki ureka guku na niguo ngucaritie Ngukite kwira mwana wako horo wa ma. Okay, ukoretwo ku I've been trying to reach out. Thimu yaku hingo ciothe koragwo iri off. Ona cheki iria waheire ndiri ya clear. Kana waheire cheki fake. No imagine nie ngihuthira mbeca na kariko tawe. Mapesa ni ukunengera mbeca ciakwa ciothe ni nduguthakira ugwika atia mapesa ni ukunengera mbeca ciakwa ciothe kana wiki atia kana okere magina gavana niwe wajirie kuria Lea ari nigetha nguhe mbeca
nä å gå thiä kå mera kana ndä mere we ntuthi wira tutigacererwo ayaca ni ndigwikara uguo rehe hatika-ini ni tuthie ni njui gavana na mubango ni ekumurehe mubango uriku Nyambura niwe muthuri ucio gutiri hindi anakorwo na bata na Lea ona thaa ici ena bata na ritwa rake ritigathukio gavana kwanja ni nyoka na mutumia ucio wake na mapesa ucio tamakano ithu tungihota kuhonokia Lea atia ndina mubango Niki Yaku. Karike kiuru. Niki ureka? Nie niki. Ndukuigite buti wega. No ai. Ndahinga. No ai wega. Sawa. Kana tuthi kuiga haria bara. Nasa. We sawa. Vie tu, vie me vie. Ina madora da tuthi. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu. Maisha makwa mega thina-ini na kungioneka undu unjigie president no responsible
na mundu gwitwo Kanja, please jokeria muthigari wakwa. Mũmbunge Jane Kĩhara gũtetia kwehererio arangĩri ake. Rĩu tondũ nĩ akua rĩ, nĩ agĩthĩnjwo rĩ, na rĩu mũtinareka yendio rĩ, na nĩ mwacoka nĩ mũkuire nyama magũrũ merĩ rĩ, nĩ mũkuire ratiri rĩ, nĩ mũkuire nginya tũhiũ twa gũthĩnja kana twa gũtiria rĩ, ĩrĩ rĩ, nĩ angĩrutire kũ? Ngĩmera niĩ 5,000 ndirĩ nacio. Aikari a Nyandarua kuorota borithi nĩ kũmagagia. Munini wa president kweherania Uhuru na kuhotomia kwa wonjoria hingo ya wathani wake. Na ungania wa maoni megie watho wa kĩgĩna kuma honge itiganĩte gũthiĩ na mbere. We Israeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nĩmo makũgũithĩtie. Ihinda nĩ ikinyũro wa Ngai wĩra-inĩ. Nyitanĩra na Bishop Hosea Wahato, mena Muna Jomo mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ihinda rĩa gũikara na thĩna rĩngĩ tũinage thĩna. Ihinda rĩa kũinaga rwĩmbo rwa ruo. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Oya mũthithũ ta marĩhi, tigĩrĩra nĩ werekeria gĩcunjĩ kĩa mũcara waku ikombe-inĩ rĩa mũthithũ na wĩigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ndegwendete muthako muno. No na kuri uguo no nginya twike undu. Na githii ndurageretie kwaria nake no gugutisha. What is your strategy? Tuthie borithi na ithuĩ tuthie njera. Are you ready for that? No twarie. Kuria, this is not the right time. When is the right time? Marafagita rikujira tiria moyo. Kush, excuse us. Uwe moyo hii. Hey boss, iko hana atia? Nwagia DNA sample cia Kuria. No munene master plan ino yaku. Ate nginya ukera Kuria le muoyo. Ndi 100% sure ate mwana ucio no ajomo. Ona ndamugure marigo. Mwana ucio ndu akoragwo na appetite ya ithe. Okay. Sawa. Nigo kwariria. Reke kwariria. Sawa. Hai. No wetekera tuthii gotini ukimenyaga wega ati le muoyo, I can't believe this. So, what was your plan? Urafagite there? What's the plan? Oh, kana urafagite Ndegwa na Karen mathie njera, we na Rea mutigo mukiganga. Come on, mind your language, young man. Nĩ wega ũrĩa Ndegwa na Karen mamwĩkire. Niwe mwega. Niwe muthingu riu, ndwe na mahitia, utirĩ ndwĩkĩte. Kuria, no ũrarĩria ũguo.
Baby girl, Vivian, they sawa. Why are you so stressed? No. Vivian, please, don't make her okay. I'm okay. In fact, in case you are the dog, I'll be on the next flight. You can you know my babies. Oh, Raki Makaniki, I'm okay. I'm okay. I'll call you, baby girl, eh? No, I'll call you. Kwana te my sister. Nedre saku. Nikioreda. Karen. Ni sori mono to dia hotire gukwira le muoyo. No ru nijo yi ni umenyete. Ndegwa we. Ndagutumire uthi uthuthurie uke uhe riboti. Maundu maria wandeheri ni mama heni. Fanya hivi kuma uthie. He thimu ya bata ngwaragie nayo Ndegwa. Ndingiahotire gukwira. Tondu hindi o wari murwaru na ndigirire gukwa stress. Ona riu no urahenanie ikoguo ri ije ndina thimu ya bata ngwaragie na mwana wakwa. Toka ije witware. Tumathie. Fungwa. Lea Wairimu. Taroha Karen. Niĩ ti niĩ ndĩna mahĩtia. Mũthuri waku haha nĩ wendo witũ. Tarĩu arendaga kũhikia Lea nĩ atigwo heho-inĩ. Nĩ sorry mũno my sister. Niĩ ndirĩ sister yaku. Na ũtige kũnjĩta sister yaku we. Angĩkorwo maũndũ marĩa mothe ũramenyaga ndũranjĩraga na nĩ niĩ ndatũmire ũmenye maũndũ mau, I am not your sister. Ndiro ndingĩahotire gũkwĩra tondũ wandianĩra wĩra mũiganu. Rĩu tarora arendaga wohwo na hĩndĩ ĩyo gacungwa gake karĩ o muoyo. Rĩu tarora ũraikara ta mũthĩni andũ mena indo ciao. Rĩu tarora wega single room. We ona nĩ oĩ difference ya single room na mũthĩni. Haha nĩ ũrona mũthĩni ena nĩ single room kana executive room. Anyway, ona no umenye difference ya single room na executive. Karen, executive. Ehi ni uramenya nyumba ya Lea agorirwo nĩ njomo. Ino reta executive. Igana kĩoro kĩa nyumba ĩyo. Rĩu ningĩ marendaga gũthiĩ. Mathi Denmark agũrĩrwo nyũmba mekĩre ũhiki kũu. We ũtũũre o haha. Executive haha. Lea Wairimu. Ati wajira ukuria ki? Ukwenda burger, pizza, chicken wings. Hey. Nagithe turatuhenia ati Kiama ni mwana wa Kĩũria. Ndiĩ ndamenya nĩkĩ atumia mwendaga arũme marere ciana itarĩ ciao. Anyway, nĩ njũĩ no ũrigwo nĩkĩ kĩratũma njũĩ sample ciaku na no ngũbatara cia Kĩũria na Kĩama. Boss rĩ,
ena sample cia kiuria. So me, I'm just here to make you suffer, and I'll enjoy it. Lea. Muriega, yetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda gũthũthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music, More like a sparrow, I fly like a dove. kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy, The only explanation I can find. ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Take me home to the place. Tabarĩra nĩ yathũthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squander over feet. Kiuria we tiga maundu mau no menya ndegwa anjirire ni akwirite. Nawe warigire kunjira niki Karen? Yani kaida gaka gothe ndurite guku na governor onire ari wega ndakanjire horo ucio. Urauga ati eni uria ndurite nyonete thimu yake yandikitwo nyina wake ama kumbe all this time ma ni Lea. Nyina wake ama. Now everything makes sense. Hey. Ena leo ucio ndangiciria okianjarie na niguo nda sacrifice ile maisha makwa guthi kumuhonokia kusagana. Tiga ni mucingo cindanyitire ria mbere ningiamuhonokirie. We uhonokio kiguo yake njugu-ini. He mundu ainainaga taigego tawe we. He mundu ainainire ukira we. Ati save Lea. Ningiri mutheni tawe. Lea ndagituika interested na mutheni. Na akire hau akire mbia cia muthuri wa kwama nyingi tesekera guku. Kenge kumakio ndungi. Mukami na Magi ni moi horo uyu. Ta imagine mawita mau. Very stupid. Na riu ri tugwika atia?
Eni uramenya Joma ki aranjirie ati ndimuteithie kwetha Lea. Tondu ikuri ari. Ajiraga ati ndegwa mapesa niwe wakidnapire Lea magithie Denmark. Anyway, ni baba wanyu na ndangikwira maundu ta mau tondu ndangienda umenye. Ole. Gwaragena ndegwa mapesa na ndamwira ni ngari kuona Lea rucio. No wende tuthi. Lea. Dora. Ndakwira undore we. We ugutwika case study ya atumia aria matumaga arume marere ciana itari ciao. Tajira atiriri, ureciria gavana akaigua atia menya mwanati wake weciria uka gukuhonokia nake kiuria amenya no amuhenetie ri weciria nigakurekera maisha maku ni mathira and when I'm done with you ukuishi no akuire kusana hombreka ni andu tawe na aria me mitugo tawe marutire Jerry waganu ni ndingirera mwana utari wakwa turi we uratuma arume marere ciana itari ciao hombreka ngurekania nawe na ngunira kwenda Lea. Stupid. Curia. Ni sawa? Eko Magi. Yona ni ndiramenya na ndiramuhurira thimu wi mteja. No nyoro horo cio we. Kumenya ki? Tiga gwitwo ndiramenya ure ndirauka. Yoroi. Walea. Ni sorry Kiuria. Ni nderirwo ndikere mundu onao. Ai Kiuria. Niki. Ngwendaga tu undeithie gucaria Magi. Aingirire buti ngari-inĩ ya Kimeme na ni ndiramenya kuria thire. Ucio ti wira wakwa, sawa? Kiuria. Ndaguthaitha ma please. Ndeithia tu kumucaria. Onawe ni njui undu uyu no ugwika ati tondu ni murata waku. Ndaguthaitha ma. Unete magwikire ma. Kahora niko takuruga haka ngunyitire. Sawa. Sorry. Kahora.
mahana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega, Yetawo Peter Geshoke, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care, netonyita neire na bengi ya Equity, na tugekanirira girimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot igira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers fast floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. We Israeli re, sokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nimo makugoithetie. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato, mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Ihinda ria guikara na thina ringi tuinage thina. Ihinda ria kuinaga rwimbo rwa ruo. Mwaki uthiraga ni kwaga ngu, ukai tutunganie ngu cia uma wa mandiko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Jaka ni muthuri wakwa no tukubataire
no ngwirire ucoke mucii niĩ he meciria-inĩ makwa nĩ njũĩ arĩ o kuo harĩ muoyo na nĩ ndĩ na wĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngũrire na wawaguo no akũrire, koguo coka mũciĩ. Ithuothe tũragia korwo no ũke mũciĩ tũkenanĩre, nginya mwana oragia ũke mũciĩ. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ndo tagaja murari wa Inooro TV nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 23 mweri wa gatano mwaka wa 2025 harĩa hothe ũratwĩrorera ngehoka atĩ nĩ watindia thayũ na kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega mũno makĩria na nĩ tuoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra andĩki aitũ a mohoro matinda kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya magĩkũmathĩra mohoro nĩgetha ũkĩinĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrerimũtha na ningĩ ũkĩririkane mũthenya wa Jumaa nĩ tũkoragwo na ndereti ũmũthĩ twĩna Chege Mwaura MCA wa gũkũ Nairobi mwena wa Ngara na ningĩ nowe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa MCA gĩa CAF tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩrĩa gĩthiĩte na mbere nĩtũrakĩonire nginya nyũmba ya Freemasons ĩkĩhingwo gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mbeca na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhamũrithio kwao mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ ma mbeca cia nyũmba. Ngakũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwĩrorera ũririkane njĩra citũ ciothe rĩu cia kwaranĩria nĩ hingũrĩre na no wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa hothe ũkĩrĩ ũtwĩre mũthenya waku watinda atĩa na kiumia gĩaku kĩrainĩkĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa. Mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wothe wa Inooro thaa 3 reke twambe tũmenye nĩ marĩkũ twĩnamo arĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Maisha makwa mega thĩna-inĩ na kũngĩoneka ũndũ ũnjĩgie president no responsible na mũndũ gwĩtwo Kanja please jokeria mũthigari wakwa. Mũmbunge Jane Kĩhara gũtetia kwehererio arangĩri ake. Rĩu tondũ nĩ yakua-rĩ nĩ yagĩthĩnjwo-rĩ na rĩu mũtinareka yendio-rĩ na nĩ mwacoka nĩ mũkuire nyama magũrũ merĩ-rĩ
nĩ mũkuire ratirĩ nĩ mũkuire nginya tũhiũ twa gũthĩnja kana twa gũtithia rĩ niĩ angĩrutire kũ ngĩmera niĩ 5,000 ndirĩ nacio. Aikari a Nyandarua kuorota borithi nĩ kũmagagia. Munini wa president kweherania Uhuru na kuhotomia kwa wonjoria hingo ya wathani wake. Na ũngania wa maoni megiĩ watho wa kĩgĩna kuma honge itiganĩte gũthiĩ na mbere. Ngatho ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ Stanley Kinyanjui no mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe wa mohoro ma Inooro thaa 3. Tukĩambĩrĩria rĩu nĩ atĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ acoketie acirithania 3 na arĩa merĩkanĩte atĩ mamũrĩtwo mũgarũ na watho nĩ mũnini wake Philomena Mwilu gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Igoti rĩu rĩatuĩte atĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Mwilu ndarĩ na hinya wa gũkorwo akĩamũra acirithania cio 3 rĩrĩa Martha Koome atarĩ kuo gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa Gachagua. No rĩu Koome nĩ onekete gũkindĩra itua rĩa mũnini wake kwamũra Justice Anthony Mrima, Justice Frenda Mugambi magĩtongorio nĩ Justice Eric Ogora thutha wake kũmacokia thĩinĩ gũthikĩrĩria macira makonainie na kũhamũrithio kwa Gachagua. Cira ũyũ ũgacokio igoti-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa gatano kuma thaa 8. Tũgĩthiĩ na mbere mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara rĩu nĩ anĩrĩire atĩ mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Kĩhara ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mũnini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua augĩte atĩ nĩ ehereirio arangĩri yake na rĩu arona ta mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Kĩhara ũrĩa warĩtie na andĩki a mohoro thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa Kenya augĩte atĩ athiriti angĩ a Gachagua onao nĩ maehereirio arangĩri yake, akiuga atĩ nĩ maranyamario nĩ gũkorwo makuhĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Nĩ ndoimĩra haha gũkaya na kuga mbu tondũ rĩu ndĩrona maũndũ makwa magĩthũka na marathũkio nĩ president tondũ ndĩ mũtunye mũthigari ahũrĩirwo thimũ akĩrwo nĩ arendwo headquarter kwao na agĩgĩthiĩ na ndanacoka na tondũ nĩ atunyĩtwo nginya thimũ ndiramũkinyagĩra rĩrĩa ndĩrahũrĩire mũtumia wake arakĩnjĩra arĩ kũu na ndĩrakĩaria nake arakĩnjĩra marerirwo mambe maikare ũguo nginya kũmenyeke nũ ahũrire mũcinga harĩa DCP Rigathi arugũragia kĩama gĩake. Niĩ no kuga ndĩroiga maisha makwa me hatarini kana nĩ ndĩrona ngĩhinyĩrĩrĩka kana ngĩhinyĩrĩrio hatarĩ gĩtũmi tondũ president nĩwe watwĩraga we ndageka siasa na kũhinyĩrĩria andũ arĩa mataramũsupport ona akauga ndakahũthĩra macibũ ndakahũthĩra borithi. Rĩu gũkĩndunya ũrĩa hetwo nĩ ũndũ ndĩ mbunge tondũ ndĩkĩrĩ na mũthigari nĩ ũndũ ndĩ mbunge neyo ti favor ithuothe o mũndũ nĩ akoragwo na mũthigari. Rĩu nĩ ndĩrona maisha makwa me gathĩna-inĩ na kũngĩoneka ũndũ ũnjĩgie president no responsible na mũndũ gwĩtwo Kanja please njokeria mũthigari wakwa. Nĩ Jane Kĩhara agĩkĩrĩrĩra thirikari acokerio ũgitĩri. Hingo ya kũngania mawoni ma honge citiganĩte megiĩ mendekithia ma bajeti mwaka wa 2025-26, honge nyingĩ nĩ ireganĩte na rũhonge rwa ũngania wa magoti kũheo hinya wa gũkinyĩra ndũmĩrĩri cia thiri cia mũingĩ na ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyĩra magoti na njĩra ĩgwete. Maya marahanĩka rĩrĩ bajeti yetereirwo gũtengemanio na gũthomwo mweri tũrorete, na Waithĩra wa Ndwati nĩwe wĩna riboti ĩno.
Chair. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026, honge itiganĩte nĩ ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bajeti kũheana mendekithia ma gũkinyanĩria bajeti ĩno. Rũmwe thutha wa rũrĩa rũngĩ, honge ici nĩ citemanĩte mendekithia mao ma kũhũthahũthĩria mũingĩ mũrigo wa magoti, makĩria marĩa marahutia onjoria. But it goes to the supermarkets and the cosmetics. Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA, kũrĩa rwendekithĩtie atĩ kwa mũhiano akorwo mũthuri ena ngombo na age hinya wa kũrĩkĩrĩria marĩhi maya, mũrigo ũyũ no ũigĩrĩrwo mũtumia wake, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ honge ingĩ itiganĩte. KRA wants to collect today immediately. Unfortunately, the taxpayer has a right to be heard before enforcement is done. KRA already has powers to be able to enforce if it is confirmed that the taxes are due, and so allowing them to prematurely enforce is just going to make create opportunities for taxpayers to be always in the courts to stop KRA, just to be able to be given their right to go ahead and appeal. Oho, honge ici nĩ ciendekithĩtie ũgitĩri mũrũmu wa maũndũ ma mũndũ ma thiri kũrĩ rũhonge rwa KRA, makiuga nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ, amu nĩ ũndũ ũmwe rũhonge rwa KRA rũcũthĩrĩire gũkinyĩra o mũndũ arĩhe magoti. Mandating proper organizational and technical structures. And what I'm talking about is having place for data protection impact assessment, which have to be done 60 days and filed with the Office of the Data Protection Commissioner, having policies in place, having the staff trained, doing a lot of data mapping. In our view, it is our proposal that the said clause should be deleted because there is need to avoid unnecessary disclosure of data under the guise of public interest. Ngiribotere Noro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. To integrate. Thank you, Waithĩra. Nao aikari mwena wa Rwanyambo gũkũ nĩ kĩna Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Rwanyambo. Maracukĩrwo gũkorwo magĩtia mahaki, ũndũ ũrĩa kamanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Cherono eranĩire atĩ nĩ ũgũthuthurio na makorwo magĩkinyũkia makinya ma kĩwatho. Simon Gure nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua. Kĩmutugo mũhuro wa kaunti ya Nyandarua kĩna Ngobu rĩrĩa ng'ombe ciarĩa mboga na mahuti maingĩ ciahũhita aikari mamenyerete gũcithĩnja citanakua, na thutha ũcio mageta ndagĩtarĩ wa gũcithũrima nĩguo iria cionekana citarĩ na mũrimũ magetĩkĩrio kwendia. Ĩndĩ ica ikuhĩ maabithaa a borithi kuma ceceni ya Rwanyambo makoretwo magĩcukĩrwo kũhahithia arĩa makoragwo makĩendia nyama icio na njĩra ya kũmetia mahaki. Rĩu tondũ nĩ yakua rĩ, nĩ agĩthĩnjwo rĩ, na nĩ mũtinareka yendio rĩ, na nĩ mwacoka nĩ mũkuire nyama magũrũ merĩ rĩ, nĩ mũkuire ratiri rĩ, nĩ mũkuire nginya tũhiũ twa gũthĩnja kana twa gũtinia rĩ, ĩrĩ rĩ, niĩ angĩrutire kũ? Ngĩmera niĩ 5,000 ndirĩ nacio. Niĩ ona ndaugĩte atĩrĩrĩ, magana marĩho magana manana rĩ, ngĩmera ona magana manana me haha rĩ, ona matiuma manyu, mauma makwa nyinũke ngĩgũraga mũtu. Ng'ombe yakwa nĩ ndaheire mboga ĩkĩhũhita ĩgĩthĩnjwo ĩtarĩ nguo, tũngĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ, ndendia ngĩnyitwo nĩ thigari cia haha Rwanyambo. Ndathiĩ rĩ, makĩnjĩtia 100 ngĩmera ndirĩ, makĩnjĩti 50 ngĩmera ndirĩ. Rĩu ndagĩka ya mũico ndarutire 15,000. Niĩ ingĩũria thirikari ĩndeithĩrĩrie njokerio mbia ciakwa tondũ ndĩrĩ na twana ndĩrarera. Arĩa mekorete thĩna-inĩ ũcio ica ikuhĩ maugĩte ona thutha wa gwĩtio mahaki maabithaa acio macokaga kũregana nyama icio, na ũguo kũmatwara hathara ũndũ matangĩcoka kũgũra ona gacaũ mangĩcoka kũrera. Angĩkorwo nyama nĩ njũru rĩ, na nĩ mamũnyitana nĩ marĩa nyama rĩ, thĩinĩ wa kagera-inĩ rĩ, kaĩ kwagĩire Rwanyambo rũkũti? Nĩ kwagĩire Rwanyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Angĩkorwo andũ a nyumba 10 ndĩ mũira nĩ marĩte andũ mbeca nyingĩ. Nĩ ũndũ ũrakarĩtie aikari acio na njĩra nene, rĩu makĩheana mũkana wa kũrũrũngana wakorwo mateta mao matikũiyũkio na maabithaa acio makinyũkĩrio makinya. Niĩ ciakwa nĩ ciathire ng'ombe 2 ngĩcokerio na ngĩtuĩka nĩ ngũra gacaũ. Rĩu ĩno ĩngĩ yahurũka na tigo ici ngĩũka ngĩrĩo ciringi 7,500 na magĩkua nyama.
ihoya ritũ taikaria itũra rĩrĩ mũthigari cio mbeca ciothe etĩtie nginya icio kagwĩtia gũkũ matuka-inĩ mĩkawa-inĩ kila pahali karuria cokie mbeca icio ciothe tondũ gwakinya mũthenya wa Monday akorwo ateheretio niĩ kahũni na arĩmi akwa othe nĩngarũngũrũngana arĩmi othe a itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩtigana na mĩtugo ya maabitha a borithi nĩ atĩ mendekithia marĩa mathugundĩtwo ma watho wa kũramata nenda mangĩhĩtũkio rĩu nĩ mbunge ya gĩbũrũri Akenya marĩhũthĩraga gĩbandĩ kĩao na nĩguo kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Mendekithia maya na marĩa matengemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Eldas Miriam Kitani oho no mahete rũhonge rwa CAK hinya wa gũkorwo magĩthũrima mĩthiĩre ya Akenya thĩinĩ wa nenda cia mũingĩ. Tonga Wambui nĩ aratũtarĩria makĩria. Mendekithia ma watho marĩa matemanĩtio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge wa Aldai Miriam Kitani mokĩte kũnyitio ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩguo mũkenya eyandĩkithie nenda-inĩ o ciothe. Kwa mũhiano arĩ Facebook na X no nginya ekĩre mbica yake ya gĩbandĩ nĩguo akũrĩkane wega. Kũringana na mendekithia maya, kamboni ciothe iria iheanaga motungata ma kũnyagia mĩnyuge ya internet iria hũthĩkaga kũingĩra nenda-inĩ ici wona yahe mũkenya o wothe mĩnyuge ĩno ĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ ena namba yake ya mwanya na ĩrĩa rĩkũrĩkanaga nayo, kamboni ĩgathũrima njĩra ĩrĩa arahũthĩra internet nayo. No ũhoro ũyũ wothe kamboni ici irĩtũmaga kũrĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK. Igũrũ wa ũguo kamboni iria iheanaga motungata ma thimũ nacio nĩguo kwenderia mũkenya raini ya thimũ irabatara gũtigĩrĩra nĩ aheana gĩbandĩ gĩake na kũrĩa aikaraga. Ona gũtuĩka watho ũyũ nĩ ũgirĩtie kamboni ici kũheana ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kũrĩ andũ angĩ, rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK rwĩna hinya wa gwĩtia na kũheo ũhoro ũyũ kana honge ingĩ cia ũthuthuria gũtekũmakania kana mwene nĩ etĩkĩrĩte kana nĩoĩ. Mendekithia ma watho ũyũ monekete kũmũrĩka Akenya makĩria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyithio na twara kũhetũkĩra nenda, ũndũ ũrĩa wonekete kũroraka gĩkundi kĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria oro hamwe na mbunge ĩrĩ yothe kuona kana nĩ mekũhetũkia mendekithia maya nĩguo matuĩke watho. Ona gũtuĩka Akenya amwe maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia rĩera rĩa wĩyathi wa kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Nĩguo maũndũ megũgĩikara, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte gũthiĩ na thĩ kwa wonjoria bũrũri-inĩ gũtingĩcũngĩrwo wathani mũru hĩndĩ nĩ marũrũ marĩa mokanire na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, Kindiki augĩte atĩ kũrĩ na mwĩhoko wa wonjoria gũcokereria amu thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wahũtha. Mũnini wa President arĩtio hingo ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi citiganĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa Theuri Mbogo aratũtarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kĩawara, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte wonjoria wa bũrũri ndwahagũkĩte kumana na ũtongoria mũru wa thirikari ya President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ĩndĩ akiuga nĩ macũngĩrĩro ma marũrũ marĩa mokanirie na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ agĩteanĩria mĩario ya atongoria arĩa maugaga thirikari ya President wa kana nĩyo yahagũrĩte wonjoria wa bũrũri. Kazini hatukuwa tunafanya kazi, biashara zote zilifungwa, matatu zikawekwa nyumbani. Hiyo ndio ilileta ile hasara mliona wakati serikali hii inachukua hatamu. Kukawa kila kitu kimeharibika. Shilingi ya Kenya imekosa. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa President nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũrũmbũiya mabataro ma andũ arĩa marĩ ikĩro cia thĩ, mũbango ũrĩa mahũraga naguo campaign wa bottom up. We have decided we will not waste time politicking because that is not the business of leaders. Tukazane, mashindano ni mashindano ya kutafutia wananchi wetu riziki, mapato na maendeleo. Yale maneno unasema siku ya leo yatatimizwa leo, pengine kesho na mwaka ambao ujao. Miaka
Oho munini wa president akiuga ihinda rĩa kuhura uteti ti kinyua, akiuga miaka 2 ĩrĩa ĩtigarĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkuona utungata wa thirikari ĩno. Intervention si mambo unasikia tunasema ndio itapeleka Kenya kiuchumi mbele. Sisi watu ya Kenya Kwanza na watu ya UDA na vyama vya Kenya Kwanza, sisi tunaamini ya kwamba ili uchumi wa Kenya uimarike lazima tuanze kuboresha mashinani. Makumagarĩtie munini wa president kaunti-inĩ cia Nyandarua na Nyeri makioneka kuhurira ruhi mibango ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza irakinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa Kieni stima tulipata ikiwa chini, lakini kwa sababu William Samoei Ruto amenipa kazi kama katibu mkuu wa idara ya stima, amenipatia kazi na akanipatia jet na amenipatia 273 million shillings kufanya last. Excellency, ile kitu mimi ningetaka kukuomba, hiyo housing project ikikuja hapa, tafadhali tujengewe stores za wamama za kuuzia vitunguu zao na ndizi zao. Huko ya Mugikuyu itegagwo riria raikia nego mwira ng'ombe gukamwa nĩ rĩrĩ njoki na agĩkamwo nĩ gũthathayo ti kũhũrwo na kũnyita huko nĩ gũcokerithia. Tuikare thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũreherwo maendeleo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Thank you Theuri. Na ng'ombe ĩkĩenda gũthathayo. Ndenda twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa mbere mohoro ma Inooro thaa 3. Ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere kũnyandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ citiganĩte. Reke twambe tũthiĩ thoko, ndĩracoka. Tugicokereria tani riu wakwa ri muthuri wakwa ni murethi ndingĩhota gũthiĩ kũmwĩra mĩbira nĩ yagĩte anga na rĩu mĩbira ĩyo ĩthiĩte thĩ mũno, ũgwati nĩ ũrĩkũ? Aikari a Thika kũgirĩka nĩ wagi wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio hekare Nikavagara ngima na samba siende kavagara. Aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga.
thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Na turabatara Royco Cubes igere tondu Royco Cubes ciena iron kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Wanaigua kunyakunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenya cio ni mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira na nie Joy wa Macharia. Na nie DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cio thiini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena na ugakoma unogete ni undu uria tukoineire mugithi na Friday no turakurehera Dire mwaga nutigane thina moru na Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩndĩrakena tondũ ho nawe ũranyandĩkĩra nĩndĩrona ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa njĩra citũ citiganĩte. Aikari a Thĩka rĩu nao nĩ marakaya nĩ ũndũ wa wagi wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, makiuga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mĩbira ĩno ndĩronekana ũhũthũ ta na hau kabere, na rĩu magĩkĩra wagagu wa kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na njĩra ya andũ kuonana kĩmwĩrĩ mategwĩtigĩra. Moses Gigi na riboti ĩno. Matongoretio ni Anne Waithera na uria ni muhuri wa biacara tauni-ini ya Thika. Aikari aya maugite kwa ihinda ria makiria ya mweri umwe muhetuku mibira ya kuonana kimwiri ndikoretwo ikioneka na ona iria yaheanagwo tuhu thiko ici ndironeka. Andu ni maronana kimwiri muno no mibira niyo eraga ngina makagia kirianda angi magathi ngina no atuiretu tunini ta thaa ici no ni msimu wa heho na matire na mibira makagia nda nyingi makaruta ukona ngina ikuo ni iracungiririo ni maundu ta macio tondu mwana ucio ni atigira kurio ni muciari. Ta ni riu wakwa ri muthuri wakwa ni murethi ndingihota guthie kumwira mibira ni yagite anga riu no na thina ta ucio ri no tume ciana cingihe nyumba na ciana ciingi yari ni tukuhuta tondu tutingi mahota. Ndagitari Susan Gitau na uria ni mutarani akiuga uyu ni ugwati munene kuona riu a Kenya makũrĩirwo maitho ni mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kũhetũkĩra andũ kuonana kĩmwĩrĩ matekwĩgitĩra ta mũrimũ wa HIV na gonorrhea gatagatĩ ka ĩngĩ. Ũndũ wa mbere ũmenye andũ matingĩtinirio mĩbira ũguo nao matinie mĩtugo yao o rĩmwe. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tukionaga rĩngĩ mĩrimũ ya andũ kuonana kĩmwĩrĩ ĩkĩingĩha niyo twĩtaga na gĩthũngũ sexually transmitted infections kana diseases. Hena haho eho ĩingĩrĩte nene mũno tondu kwĩ mũndũ utangihota ku afford kugura condom ĩyo aretagĩrĩra mĩbira ĩyo ya kũheanwo buri. Ai mĩbira no na rĩu thaa ici rĩrata witũ nĩ utanie nyone igana rĩa 50 ndware nduka-inĩ ngore mũbira wa igana nĩ mũtukana nĩ mũbira ngũcucuke. Andũ aingĩ mũno moso my youth marathi kũingĩra into early pregnancies na nĩ tũrathi gũkorwo na a lot of abortions in Kenya na ucio gakorwo ni thina munene muno uria tukoretwo tukienda kugitira. Uhoro uyu ukite thutha wa thirikari ya bururi wa Amerika kweheria uteithio wayo wa kimbeca kuhetukira ngwataniro ya USAID. Mbeũ njĩthĩ makiuga ni maratangĩka ni wagi wa mĩbira ĩno. USAID ndiratuhe indo iria turaheagwo
kindu ta ARVs iria turaheagwo na condoms iria turaheagwo ni turatigirwo kuneo riu hagukorwo hena thina muno. Siku hizi tangu condoms ziacha kupewa free na zenye zikuwe expensive, vijana hawajibambi, so it has really affected us. Ta wananchi wa kawaida mama tucokerie ndawa icio na mibire uguo maratweaga tu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tugicokereria arĩmi a makorobia gĩcũgũ gũtetio nĩ wongerereku wa wĩici wa matunda maya. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Thegio nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara ceceni-inĩ ya Inoro TV na aikari a Thika niĩ ndikwaria ndeto cianyu rĩngĩ. Bũrũri nĩ mũritũ no na inyuĩ ena indo mũrenda. Haya. Arĩmi na ikari a matũra ma Nyagĩthũci gũkũ nĩ gabare gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, no hathara maratara na nĩ kumana na kuongerereka kwa wĩici na ũrĩa wĩyumĩrĩtie wa makorobia marĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na ikari aya, aici aya mathũkĩte ũũ atĩ maraingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda mathaa ma ũtukũ na kũrĩa marakohora makorobia makũrũ na marĩa marĩ methĩ. Boni Thuku ena ndeto ĩno makĩria. Nĩ gĩkundi kĩa arĩmi a makorobia kuma itũũra-inĩ rĩa Nyagĩthũci gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa mokĩrĩte na gũkora makorobia maiyĩtwo na njĩra nene mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya maheanĩte mũhiano wa ũici ũrĩa ũhanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa Jumaa na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe aranyitirwo na aru nake marethera thutha wa kũhobanĩrio mĩgũnda-inĩ mwena ũyũ. Nĩndĩrokire ũguo kama kawaida na ndĩroka ndĩrakora kuna bikibiki ĩpakĩtwe mũgũnda-inĩ gwitũ mũciĩ. Rĩrĩa ndĩrokire ndaũra toci aici marumũrũrũkire kuma mũtĩ igũrũ marambĩrĩria kũra. O niĩ mwene ndĩrambĩrĩria kugĩrĩria mwizi. Nĩrĩa andũ maitũra marokire na tũrabata kũnyita mũici ũmwe ena bikibiki yake. Arĩmi aya maugĩte atĩ aici aya maraingĩra mĩgũnda-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua makorobia o rĩrĩ makũra na rĩmwe matarĩ makũru. Moka maingĩra mũtĩ-inĩ ũtukũ nĩ kũbũrũra rĩu matiramenya kũrũ kana twana na nĩ mabũrũra ũgu megũcoka matuĩke bure o bandũ bara mangĩakũra matuĩke magũtũteithia. Arĩmi aya matarĩirie atĩ ekina aya mareterera thikũ ĩmwe mbere ya mũthenya wa thoko na kũrĩa maraiya na njĩra ya wanangi na gũtiga hathara nene. Wĩici-inĩ nĩ gũkoragwo magĩtũbũthĩra ũru mũno rĩrĩa mũndũ arĩmire kĩndũ gĩake. Vandu mundu asirie bure kũruta wĩra na kĩo gĩake atĩ wĩra wake we aratageti kuoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ vandu arute wĩra na binya wake ndo nĩ maratũbĩtĩria mũno tondũ mũndũ ona no agĩkue ngoro auga ndebota kwĩbanda mĩkorobia ĩno. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri kwa makinya ma naihenya na kũrũgamia wendia wa makorobia kũrĩ andũ arĩa matarĩ na marũa ma ũgũri na nĩguo arĩa matarĩ matarĩrie kũrĩa marutaga makorobia maya. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ ĩno yatuĩka ithuĩ makorobia ma tũtigũtua twendie nĩ tũrakora tũna thĩna ũmwe mũingĩ mũno. Ningĩ nĩ tũngĩboya thirikari ĩtĩkĩre gũtwehereria brokers thĩinĩ wa makondobia tondũ broker nacio nĩ ciratũma makondobia magatuĩka atĩ nĩ marĩyo. Maugĩte atĩ ũici ũyũ wehereirie matũũra-inĩ o rĩrĩa arĩmi aingĩ manjĩtie kũrĩma na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma mũratĩri Nyagĩthũci kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa thoko citũ tũmenye ũrĩa thũgũrĩ yagĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ.
Ndondonyo-inĩ tũgũcera thĩinĩ wa thoko ya Nyeri Open Air Market na thoko ya soko mpya kaunti-inĩ ya Nyandarua. Minji kilo ĩmwe thoko-inĩ ya Nyeri cirendio ciringi 120, ikonia rĩa kilo 115 rĩkendio ciringi 10,400, ikonia rĩa karati rĩrendio ciringi 8,500, gĩtũngũrũ neti ya kilo 40 gĩkendio ciringi 3,200, kamande kilo 50 gakendio ciringi 13,500, mboco ikonia rĩa kilo 90 mũthemba wa yellow beans cikendio ciringi 12,000, mucere wa sindano kilo 2 ukendio ciringi 350, mucere wa biriani kilo 25 ukendio ciringi 2,400, ndego ya makueni kilo 90 ikendio ciringi 12,000 na dania kilo 1 ikendio ciringi 70. Thoko-inĩ ya soko mpya Nyandarua waru ikonia rirendio ciringi 2,800, minji rebe cikendio ciringi 800, macungwa ikonia makendio ciringi 1,800, mboco ikonia rimwe muthemba wa mwitamania cikendio ciringi 6,000, thũkũma ikonia cikendio gatagatĩ ga ciringi 1,500 na ciringi 1,800, nacio dania ikonia rimwe cikendio gatagatĩ ga ciringi 1,000 na ciringi 1,200. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tugicokereria anake a timu ya bũrũri ya Simba gũtitimũra na timu ya UAE mũthenya wa rũciũ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Kurendia mathako anake a timu ya mubira wa gonya ya UAE marĩ gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa mabangĩirwo gũthaka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa RFUA gũkũ Nairobi na timu ya mũciĩ ya Kenya Simbas mbĩtĩka ya gwĩthima hinya. Simbas makahũthĩra ngucanio ĩno gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa hibitano cia Africa Cup cia mwaka ũyũ na iria cirahũthĩka gũcaria tigiti wa gĩkombe gĩa thĩ mwaka wa 2027. Coach Jerome Palwater arĩ na athaki 50 kambĩ-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa mathiĩte na mbere na kwĩnora. Timu ya UAE nao marethima hinya mayo mbere ya ngucanio cia Asian Cup iria igathakwo thutha-inĩ mwaka ũyũ. Next Wednesday when they leave for SA, for the camps in SA. So it's going to be tough. So I'm glad we have this game so we can give each guy a fair opportunity to play tomorrow, especially the new guys that we really don't know. They're going to play longer. So yeah, it's a training game. And we're not too worried about the outcome, though. Like if we win, it's a bonus. But it's like to give each guy a fair chance, and we have to go through the squad. Na ukiririkane mathako nimo matũithiranagĩria mohoro maitũ ma inoro thaa ithatũ. No ukiririkane nĩ mũthenya wa Jumaa na nĩtũkoragwo na mũgeni, na mũthenya wa ũmũthĩ ndikĩrĩ woika tũgũgĩkorwo na Chege Mwaura MCA wa kũrĩa Ngara, na ningĩ nowe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama kĩa MCA gũkũ bũrũri-inĩ gĩa CAF nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio citũ, koguo nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake ihinda rĩtarĩ kũnene. No kwa ndagĩka ĩno ke nyambe thiĩ kũrĩa Marigiti. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bocap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega mbuhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda mutago Imara Lands riu ndirenda handu tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tuakaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda suka no utaruke ukai kamuni kuria migunda huko niko ngumwiraga ndiramure huko ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja Farm 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Horere thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Angĩkorwo nĩ ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ, amba ũtigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rĩmwe gũcenjia harĩa ũikaraga nĩ gũtũmaga ũhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angĩkorwo nĩ gwa kahinda kanini. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Rĩtwa rĩakwa Anupama hau mũico geria kuongerera Anupama geria ĩyo na makuhe gacaũ gĩthana mabatie gukorwo me marore muno na tugaga ona kwahotekeka gatikanine makiria ma ndagika 20. Negatho ntwacokereria no kiririkane ntwakinya kahinda karia ka ndereti itu nigukwirite ndiri woika no ni ngatho Ndirango wa Yvonne kuma kuria mwena wa Nyahururu county ya Nyandarua na ningi wa Kiamara ni ndakuona na muthuri ungi wetagwo Tito Waitito Muthe Smart ona ni ndakuona no anyandikira ora kinjira murathie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro TV. Diuma woika thiini wa studio ndina Chege Mwaura MCA wa kuria Ngara rondo mwe na mwandiki mukaru thiini wa kiama gia CAF kia ma MCA guothe bururi-ini na ngukihoka ni watinda wega umuthi. Regi muno kunyitwo gini guku yatindia wega
Asante sana. Karibu sana. Na nitukio Nairobi negikoretwo no teti ukoretwo githie na mbere twambiririe gwaku mucii ndonire ni muraigatire nginya andu aya mahoyaga metagwo Freemasons kai mundu atari kindu uria uigua makina ngoma ndari kindu giake gwiciria nima uguo na mbeca icio ndakoragwo nacio andu a county mathie kumuria arihe thire wa kanju ndarari na thire ona kienda thire munene but gwiciria ni marai kwamuririo munene wa oka but of course the push ya gusharia besha ni thiete gina nyumba-ini tenants gwiciria ni kwaria horocio baadaye but kwina push ya gusharia bia kugania own source revenue ha ntugukinya hau thegio muno cege ni undu wa guka thiini wa Inooro TV twambiririe budget ni urathomwo twi miaka 2 na nuthu ya thirikari ya Kenya Kwanza budget ino ni irathomwo ya trilioni cigana na ndiwe kana ni umirorete kwina estimate na kina maundu maria mothe marathie na mbere ritho riaku na ria budget ya mwaka uyu uraona atia? Thank you. Budget ri process ino yanjagia gatene igakinya April 33 no mwaka thirikari na counties cikorwo cienjetie process iyo na matebulete documents cia kiria maretia ta budget at the national level kurako kindu gitagwo budget policy statement ithomagwo bunge-ini na tiyo ni uga generally biria itanyite gukorwo igihuthira mwaka uyu ungi uroka na mwaka wajagia July 1st ginya June 30th so unaona mieri iri igithie ukinya process yo no mwaka yaje ni gwandu mefange ta budget so wa mwaka uyu budget ile tanyitwo is about 3.6 billion trillion of that 3.6 or thereabout 2 iria government iratanya kurogota through Kenya Revenue na dua yage collection centers ishige agents ni 2.7 trillion. Yes. Of that 2.7 ino gap ino iratigara bilioni 800 kenda-ini hau ni thire niguo tuote kuhura budget ite of the 2.7 trillion re counties shiratanywo kuheo 5 billion na hiyo ni treasury estimate na the next process to ma budget policy statement ithiaga bunge na kindu gitagwo division of revenue division revenue ni ugaga mbeca iria cigathie counties icio ndirakwira 405 na ici 2.4 cigotigara nationally riu ino maiguithania no mwaka hetokio National Assembly na bill yo thie Senate tondu ni rariririe horo wa thirikari cia county kindu kirahutia counties no mwaka ethie Senate na uko ni horo wa besha Senate na National Assembly maiguithania niguo riu ithie riu kuga national government iria iratanyo ni cia korwo ici county government kuri kindu gitagwo county allocation of revenue bill riu icio ciguthie county tugayane between assemblies na county government now mataiguithanitie ha tutingithie na mbere na matiguithanitie because treasury irauga 405 nicio ciguthie county Senate through support ya Commission of Revenue Allocation irauga 417 billion Council of Governors now marauga mafatiro kwa 536 billion. So maumoni macio mothe magiremana between uria National Assembly na Senate rauga mathiaga handu hetagwo mediation mediation ni andu aigana na makarutwo Senate na ayagi makarutwo National Assembly makehingiria maranirie maiguithanie niguo document yo hituke so hau ni hoturi because Senate na kiregire na 405 iroga 417 na National Assembly roga bia cia guthie county ni 405 so hau ni hoturi kumana na hau niguo riu tuguthie steps icio ingi now conversation ino ni kwenda uririkane turaririria wathugagwa audited the last
audited report iria yaumaga control auditor general's report iria turahuthira ni ya 2021 icio nicio cirekete kuria park na ikaitokio na National Assembly. So urona twina miaka 10 thutha. So ona tukiragwo ni turona counties ni cirona more than 15%. Turona 15% ya budget ya miaka ina mithiru. So conversation niyo nikiuraigwa governors makiuga ifatire gukoro yongereirwo because maundu maoni maigi na bia iria cioneka muno ri majority ya wethiaga mishara-ini na operational expenditure ya development kanyiha muno. That is one. Number 2, disbursements bia iria cirauma national cigioka twiguithania ici nicio becari kuri mbeca iria cibatire guka o mweri cigithie counties nayo thirikari ni gakorwo ni raremererwo kumahe bia riu ta tha ici mena mieri ta iri uguo itari raheana twi May maheanire ya March megukorwo riu na gap ya April na May tugithie uguo. So ni gukoragwo na delay ni tumaga counties nacio niguo riu mahote kuriha mishara na wika operations ciao mathie bengi metike tugitagwo overdraft na overdraft ni facility ya bengi ni tagwitia loan na uratarirwo interest na thiku. So interest ni koragwo iguru kidogo kira iria uthia ugetia ya mwaka. So iyo ni gatuma cost of running operations cia county igakorwo ci more expensive na uria matanyite. So kwina gaps icio ciothe no makiria motheri ni tukoragwo twina gathina ga kiria uria turabanga na uria tureka maundu as a country as counties generally ni tukoretwo na gathina kau. Na kiuria kingi mwashimwa ni uhoro wigi ni ndiraiguite nginyagia maabitha urigitani a UHC ni megukorwo makidivovo kana makirutwo thiini wa mushara wa thirikari nene matoro kuria county-ini na hatire mbeca county irongererwo. Thirikari nene unyitaniri na thirikari cia county uhoro wigi devolution ironeka terathie icokete na thutha o kahora kuri kindu gitagwo costing of functions number 1. Arafu riri tugiuga kuruta wira wa UHC ni origitani na kwina components cia origitani kwina madaitari kuna nurses na kwina aya marokire metagwo community health supporters kana workers. Riu aya ri kuri uria thirikari nene na counties maiguithanirie turi hage nduthu na inyuma kari handuthu whatever that kind of a thing na riu makiingira na proposal yo riu twakostoguo ri bia iria cibatairwo gukorwo cikiuma cikiri hardware ri ona ni batairwo gukorwo igi factory mukirihana no riu watwika ni uraheo biro yaria na nduraheo kiria gibatairwo gukorwo gitindika wira ucio thina gukira hau na toyo ni maundu maingi ukona kuri maundu county ifatiro gukorwo igika no national ni yamekira no guoka riria kurihana igatwika ucio ni murigo wanyu unaona and especially adoria tukiruga kuma national government area central after new constitution kuri andu aingi muno madivolviru no mati mauma headquarters cia Nairobi no mathafu mao makoragwo especially Nairobi kora na andu aingi muno mararigwo no essentially me at national government. So mathafu macio ni kwa njira kwa ndagika imwe ni tuthiete na njira njega in terms of budgets na maundu maria mangi turathi wega asha this not to thie wega ukira uguo tuthiete because the bulk ya bia iria turahuthira nyingi ni cia operation mishara kuriha gari operation mahua gaki kuriha building tutirahuthira bia citu muno kutumira gukuria number 1 na tungiaga gwika uguo na ni turathie na mbere na tukakomba twakomba ri tugathie na mbere kuriha mishara na ki na projects iria turatanya guthondeka na bia ici turaria cigakorwo ci expensive itirathira on time na cigakinyerwo ni uria tugite turenda kumiriha na miaka ena igakinya tutie twarikia project yo na mwene bia ni arenda so tugathie gukomba
kuriha thiri ungi you know, so as a country ni tufati uko tugiciria muno uria tukwenda tuike maundu at the national na county na thini wa county na tondu tutire na ndagika nyingi na wega na watutariria wega na mwirori wa Inooro TV matongoretio ni Kariba oro mwe na andu angi marakinjira nderetio ni njega muno makiria tucoke guku gwaku county ya Nairobi niki kiraria kingi tondu county ya Nairobi gutire kiumia girathira tutaiguite thigithigi andu aku ne ndonete muthenya ungi makihamurithio niki kirathie na again no horo ucio wa besha county nekire ikiandikana yandikana ri kigina kiria giukaga kuma exchequer-ini ri riu kiothe kirahuthika gwika atia kuriha mishara na operations riu maratwika ri matina besha nyingi cia gwika cia kuriha on source ni ria besha riu tuga turaheo budget itu riu ikoragwo kindu is about 43 billion 43 billion ishire tukuga ni tukuheo na national government 20 ni tukwishariria 23 no riu woka riu tatu meri eri guthira na tutie turakinyia bilioni 11 kumaanisha ni tukumiss target na bilioni 12 kana kindu ta kiu so ukona riu na ni guthukire na twina andu akuriha na maundu so kuratwika riu no mwaka methebie nikio turagithia nginya kujiraga arafu riu turashiria tenants ayari onao ni makwenda marehe kindu so maraigira nginya ku na process na utimu ndorauga matikarihi thina riu iko procedure ira tumekari tijega because number 1 kwari na undu na ndona news ni uhoro wa waiver waiver no yaheirwo ni governor ungi riu governor uyo okite dagiuga governor ucio ungi nekire maiti because a gazette notice ni watho so the first thing ufatiro ukoro uikaja watho na watho ungi dekite ugu number 2 demand notices ishire the eviction notices wahe adu 48 hours marihe magana manana utamashuri wokari nitumire kuriha direct riu andu marihaga na thimu agana fegi platform iria tuhuthagira ri itiaragia to each other when wariha na thimu yaku no dina upload haria kana system on andu ni mamenya system ni thiaga thi maita maingi so gutirari na time ya reconciliation so kona mundu ni andikirwo thire no ena maratathi na rithiti cia kuga itiratwarana so kamera maheane time matirenda kuheana time wagatatu no ria muru makiria ri magoka gwaku na gun you know so woka na andu ati magatwika yo neo team ya county ri gwaku mundu ni athire wira ciana cithire thukuru woka ri urakora indo ciaku ndona nyana kesigina mask so tibisha njega thirikari rifate gukuru kihuthira njira iyo na uti mundu arauga matikarihi uti estate tari estate officer uti mundu wa meri ne mekare meri eri matakusharia biashara na whatever so those kinds of things sure the tibisha njega na waria wo koneka hiwe ureda andu matikarihi but decency na dignity ya mundu ona gwaku ona indo ciaku ciengashu ni ciaku ni uheo dignity ya guciruta wega okondu gukuraithie thank you bora na no nyende kwenda kemwe ukiriria andu wa koro ya gwaku mwena wa Ngara tukirikia juge ni gatho muno kuri andu Ngara ni turutithanagia wira muno kiona giumera maundu ma uguo tondu na uriria marenda kuhe wira maumagira uguo tene muno wakeri andu aria counties MCAs oria haria othe marumite na kuhe mwaka wa gutwika secretary general ona on mathiaga through gutire MCAs aingi maikaraga matura-ini na nio first touch na mwananchi ni no hoe maheo support na wira wao ni muritu andu makoro makienda kumenya utaratibu wa wira urutagwo atia na mateithanie niguo wira uhuthe na maundu ta macio turaririria budget kwina budget nyingi cio county-ini andu ni mamenye county bia ici cirarogotwo na ici cirathire na kiri niki cirathie gwika niguo andu magithie kuikiria mundu kura makamenya uyu mundu ni aratutwaro kana tutwara wega tigakorwo na maundu ma kurakarira mundu tumurutage yet tutiramenya uria turarehe tumenye uria turaruta na uria turarehe akorwo ni mundu aratwara andu kuria
tubataire uhoro uri wama thegio muno Chege Mwaura ni tukenaga riria woka na ugakigayana ugi waku na muingi wa bururi wa Kenya ndumiriri na nyingi ndiguthoma no ni thegio Samuel Jega wa sawa kuma kule mwena wa Isili na urakijira no gucakaya maito wanyu orodo mwena customer kuma kule mwena wa Muranga na nyinyi muracakaya baba wanyu mwena uri ugi wa studio ni nego inekereria nigetha Geshomo Kendro na Jabaji the Timatin munene ni undu wa thande cia kiumia giki giothe maundu uria marakoretwo makihana ni agukorwo gitumenyithia ndeto iyo yothe na ni ngatho muno makiria nie tugacemania kiumia giki kingi twerekeire gitagwo Gishimo Joseph ogie na wiroreri mwega. Thank you. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ceceni ngwiraga ino ni ceceni na ubaigire bururi-ini wa Kenya hari ceceni iria ciothe ikoragwo ikimemerekia Inoro TV niyo ikoragwo iri namba igire koguo ni twitiagira muno wa korwo ugitwirorera tondu ukamenyaga bururi-ini uyu woneka ha kana wa gwetwo haha andu othe bururi wa Kenya ni marakuona tugicoka na thutha tukorwo tukirora kiumia giki uria gikarete munini wa president Professor Kithure Kindiki ni ehotorete na kauga ati gibururi wa Gikuyu na bururi wa Gema na kirima no ginya gitikire kunyita baru President William Ruto ni akoretwo agicera gitaro-ini giki gatagati na njira nene na akoretwo agitwarithia mitaratara ya ukuria ni akoretwo akihe mbeca ikundi na ni gukoretwo na ginya ciuria cia kuria mbeca ici irauma na maundu maingi nowe ni akoretwo akirugama na kuga meranĩire guteithĩrĩria andu ethi na koguo niguo megukorwo magithie na mbere akauga meranĩire kwambatiria andu aria meharia thi mambatire na iguru noguo niguo arakiuga areka na ginya umuthi ni tukorirwo tukiona agicemania na aini na andu aria moikaine muno guku bururi wa Gikuyu na makorwo makimwira o megukorwo makirugama thutha wake na thirikari ya President William Ruto na kumwirira ni meguteithĩrĩria wa mihango ya gutigirira ati bururi wa Gikuyu na gitaro giki gatagati ni kiarora President William Ruto uria kiamuroraga ta mundu mendete mundu matete na mundu maranyita baru reke tuigue merio ya mutongoria Professor Kithure Kindiki. Tusisaidie hao watu wa biashara ndogo ndogo ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na ciuria imwe iria irorio ni mbeca ici cianeanwo ri iragayanwo atia kwina ndereti ikoretwo githie na mbere muno kuria nenda-ini andu amwe makauga maraheo 5 angi ngiri andu aria maranyita thirikari baru makauga aca andu maraheo mbeca ingihota kumateithiriria no turi o cia uteti tukire boda kana tuthie mukira na bururi uria turiganitie bururi wa Tanzania kuria atongoria a mung'ethaniro ta uyu ugwitwo Martha Wangari wa Karua mutongoria uyu koragwo ari muteteri wa ihoto cia umundu guku bururi-ini ni marakoretwo mathiete kuria Tanzania no uria marakorire kumarona ku ni mugaru muno na guku bururi wa Kenya. Martha Wangari wa Karua arakorwo akeingirio ndege na gucokio na mucii no Mwangi ni arakorirwo agikio ngono na gwa kahinda ga thikũ 5 na ndaramenyeka kuri ari na ri arakirekereirio muthenya wa ira na arakorwo akiuga ati ni arakorirwo akihatikwo muno mwena ucio na ciuria ni irakorirwo ikiyumiria muno niki marare na ku amwe aria manyita thirikari baru makiuga ni maragirwo gutungio ruo ruria maratungirio na kuingatwo gugituika ati maratwara mitugo itagiriire bururi turiganitie no ndereti ino irarehio muno nginyagia kurakinyagia bururi ucio wa Tanzania urakorwo ukihinga mutambo umwe wa ukinyaniria wa X kuria Tanzania reke tuigue merio ya amwe aria marahutirio ni ndereti ino. At the airport for about 6 hours we had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. I have gone through very 4 dark days. I have been tortured very badly. I can barely walk.
but I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that ciuria cia uria marekaga kuria Tanzania citingihota gucokeka kahinda-ini gaka no tugicoka guku bururi-ini ni ati President William Ruto ni akoretwo na mutaratara wa kuruguria nyumba na tukuruguria ciakwo ni kuhe ene nyumba icio cabi na kwina ciuria cia ni nyumba cigana iraheanagwo ni nyumba cigana njake no makiria nyumba 1000 kuria mwena wa mukuru ni irikite na President ni akoretwo eranire ni ariheanaga kana ni aririkagia waki wa nyumba 250 o mwaka no ithabu riu ritira twarana tondu aria mahotete kuheo nyumba ni 1000 no kuratuika nyumba ingi ni ndeku na ni tugukorwo tukiona President matuko mokite akiheana nyumba ici ni ndereti irehaga urugari tondu kwi andu moragia thirikari iraruta andu mbeca muhuko ya kiri andu angi igacoka ikamenderia nyumba icio niki reke tugo merio ya President na amwe aria marateithikira. Munasema ni kazi bila break, ni kazi bila break. Munasema ni kazi bila break. Turakorire President ya hari nyega karire kega muno turauga Ngai amurathime gateka gwikarire no ane gate expense gutire mundu wi mukuru ungiona gatetaka kwina ginya ma watchman kuma gate ni ginya haha na igiringithania na kuria to nyumba ni uguo vogo thari ona mundu no uhingure murango mundu ariganirwo ingire. Ciuria cia mutumia ucio no irathie na mbere kurio nowe arauga ati haria ari na haria ari itingihuana na tondu guku arauga ni araheo ginya urangeri na tugicoka o guku tetine munini wa President wa Keri uria wakorirwo ahaguritwo ni akoretwo agithie na mbere na mihango yake nturonire akihingura wabici ya mbere ya kiama giake kuria mwena wa Murang'a na ni kwari na ndereti ati ni aratanywo kunyitwo no ni arakorirwo akiaraniria na Kenya na arakorwo akiuga ati muturire wake wi hatikaini ni ngucanio no ni turatanya ni guthie na mbere ginyagia muthenya wa githurano mwaka ugio miaka iri iguka na oho ni turakimenya ati ni utukorwo tukigwa maundu mangi marario tondu ni augite ni gukorwo akiruguria kiama giake wega na augite igongona ruri gakorwo gitafanirio kuria gathara-ini na tugakorwo tukirumira no gukaida gakareke tuigue maria arauga kana koretwo akiuga kiumia giki. This information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the administration police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. And I was asking IBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, let's be careful. This has happened before and it was bad. na deretio tugithia na mbere tukorwo tugithie kuria mucie kwa mu tongoria ucio kuria ni Karatina Mathira ni gukoretwo na ngucanio na nturonire muthenya umwe gukwina ngucanio nene muno undu andu amwe mwena uyu na mwena uyu marahuranaga na nginya kuratuika kwina andu makomete thibitari makihonia nguraro no niki kiratumire gukorwo kuwa no kurabangitwo gukorwo na andu mararurungana no mubunge wa kuria Mathira mubunge wa Eric wa Mubi arakoro akiuga ndegwitikiria mirurungano ino ikorwo githie na mbere reke tuigwe mĩario ya Mubi. Tukera president ni atigane na Wagacagua na tondu ni maremanirwo nake akimuhagura ri ni areke ehaririria prepare ni undu wa 2027 Legathi ni witu twenda kuria tiriri Legathi ni muragani Legathi ni muici Legathi ni mwira witu koguo ri matigane na Legathi watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni wa boikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo igwitikiria nduka ya mundu no mwe hingwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucie kwa mundu makaugire mbukuo no ino Karatina ni ngorangera
Ha mĩario ya kũrangira Karatina na angĩ kuga atĩ maheanire mwana wao emugima maracokirio emũrwaru nĩyo ĩratũmũrire ngahĩha kũrĩa Karatina. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ũmũthĩ. No tũrore thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ ngoro ĩrĩaga kĩrĩa ikwenda ndũngĩkorwo ũgĩkĩrwo kĩa hinya wende mũndũ kana kĩndũ, na koguo nginya ũhoro ũyũ wa ũteti andũ nĩo mekuga kũrĩa marenda kũrora kana mekũrora mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ. Tũkĩrekereria arĩa matũtũmĩire ndũmĩrĩri ũmũthĩ nĩ ingĩ, no ũnjĩtĩkĩrie Regina Mwaura thome ĩrĩa tatũ. Helen Ng'ang'a ekũrĩa Murang'a tũmwĩtaga wa Uncle Bruce, na ũngĩ ũgwĩtwo Ndung'u wa Njoki Nditwe Juja, Wangari wa Mwarimũ Kĩbogoro ekũrĩa Gatũndũ, Mwaki wa Matheri ekũrĩa Engineer, Gĩcũhĩ MC ekũrĩa Between, na Roda Nyambura akoragwo gũkũ no no akũrĩa Regeni. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mũririkane atĩ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka, mũndũ wagĩrĩire akoragwo ahuana tawe, na noguo Stanley Kinyanjui arauga ũrĩa ũrataũra na njĩra ya ciĩko. Ũgĩe na ũtukũ mwega na tũragũtiga moko-inĩ mega ma Simon Kibe tukĩũrania wathire kunarĩkia Joy wa Macharia aingĩre kĩharo na mũgithi. Gĩa na ũtukũ mwega na ũririkane wĩ mũndũ wa bata. Umuthi tafarira ya wathire kũ mwena wa Nyĩrĩ Tetũ itũra-inĩ rĩa Mathakwa. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ famĩlĩ ĩmwe mwena ũyũ arĩa marenda twanĩrĩre kũra kwa ũmwe wa nyũmba yao Douglas Waithaka. Ũyũ orire na njĩra ĩna kĩriga mũno. Mbica nĩcio ici tũronania haha. Arĩa mekwaria nĩ aciari ake, mũtumia wake na mwana wake, othe makĩonekana kũrigithio nĩ kĩũndũ gĩkĩ. Mwana wake niwe ũramba gũtambũrũkia ndeto cia ithe mbere ya orĩte na ora. Hamarĩtwa njĩtagwo Gladys Wachinga Waithaka, gũkũ nĩ mwena wa Mahĩndĩ-inĩ, Mathako-inĩ sub-location, Omagana ward, Tetũ constituency na Nyeri county. Andũ wathire kũmarĩ gũkũ nĩ tondũ wa kũragwo baba witũ niwe Douglas Waithaka Ndũhiũ, ũrĩa worire mweri 3 December 2005. Baba witũ atanora nĩ akaga na mbaũ na agaka na mahiga, na nĩ ndirikanaga etha atue kũra tũmĩte Mombatha for vacation nake na mami witũ, agĩcoka agĩtumagaria. Rĩu nĩokire after 2 weeks agĩũka agĩtũrora kana nĩ twakinyirio wega, na agĩkora nĩ twakinyirio wega, no kũrĩ mweri 3 nĩ atũtigire, akĩnjĩra ndĩmumagarie tũrĩ na mam. Twamũkinyia rũĩ-inĩ rwa Gatoto, mama agĩcoka niĩ ngĩmumagaria. Nĩ angũrĩire mũgate na cukari na agĩthiĩ. Arutaga wĩra Mombatha for the first, kũu nĩ kwarutaga cashew wake ya mwako-inĩ. Agĩcoka wĩra ũgĩthira, agĩũka mũciĩ, hau okaga gũtũrora. Agĩthiĩ Nairobi nĩ kwathire gwetha for grid pastors, no ndaigana gũcoka, na harĩa ekire indo ciake cikĩoneka ciarehirwo nĩ mũkabũrũ wahũrĩirwo thimũ, akĩrwo kũrĩ indo cionekana no ID ikĩonekire Stage Town na ĩkĩrehwo mũciĩ. Gũtirĩ handũ twahĩtanĩtie nake, tondũ ona twathiaga tũgathiĩ agatwara Mombasa, indo iria cibataranagia mũciĩ agoka nacio. Muonaga tarĩ kĩgĩathire na mbere aumagario, aya matũraga na wĩrĩgĩrĩro nĩ agacoka. Mimi ciakwa cinjĩraga atĩ hihi no mwanga kũhĩngĩcwo na kũrĩa athire, tondũ andũ nĩ marahĩngĩcwo. No ũke no hĩngĩcwo na wĩikare ũkũ ũtuĩke nĩ ũrĩrugaga na nĩ ũrĩhũraga nguo, ũrugagĩre arĩa wakora gũkũ. Niĩ ndĩciragia nĩ gwekirwo. Niĩ njugaga Ngai arĩ okuo ĩ, no nĩ kũrĩ handũ athiaga no marĩ ndũ andũ nĩ mahĩngĩcagwo. Ta rĩu maandĩko ma Ngai mauga tũhoyagĩre andũ arĩa manyariragwo ona arĩa mohetwo. Koguo ningĩ no kohi-inĩ
kuri undu ahengecio ne gutwara no mahengecia gutwara ona nangi mahengecitwo na magacoka kuoneka magakorwo mathie kundu kunene magaikara makahengecio ne andu acio maina kundu ngwicia ugure na idea teo ni njuge ndangirathi ndari na uru na uti mundu mamenanite guku tondu na ithe ndakiri guku na kuu mathiite Mombatha gucerio ari kuri ithe nikurutaga wira no akiona Mombatha ndakuiganira niria agukire aguka nigetha acoke arute wira Nairobi tondu akiri mundu wa mwako na ndaigana gucoka kuma muthenya ucio athire mweri 3 mwaka ucio December na ugite ne guturere thiguku ya 25 tuigeterera thiguku ndiakioneki ni ndimenyaga niki tondu guti mundu manegenanirie guku ukanau ni ndi nyina ithe ari ithe aire tu nyina mari ku na ona fitari ku na vitadakiri guku guti mundu manegenanirie nikurigwo twarigirwo nikigathire na mbere muiritu uyu atigirwo ari woika na mami wao aragwa na maithori amenya ni thabari itari na gikeno ithe wa mundu ndigire ndina miaka 5 ni ngurite hau it was not easy though ni to support it ni guka na shosho na ndoitothe githoma ngirikia primary ngihetoka na ngithie secondary ndarikia secondary ni ndathire university na muthenya uria nda graduate aga ni nda expect aga ni mauka na guka no matioki no matiokire wende ndonire brother yake na guka na mamu ndeciragia ati muthenya wakwa uria munene ni aguka no ni ndikioe uria Ngai agibangite ni ndingiuga uria ukaga no ugire he was a laughing husband na nake ni awishaga na nende kumwona na moke maturania haria matuko mao makathirira aca mamu matiahitanirie tondu after kura gwake mama aingirire depression-ini na akirwara muno handu ndakinyire nginya ngiuria kana arenda nginya Ngai kaya arenda kuoya nginya mami witu andige ndi wiki na ni tumuhoyagira muno kuri ari Ngai amucokie to tuigwa turi na ruo nginya mutimia nginya mwana wake ni gwatari na ruo to ni tukana ga turi twamugira tari mutimio nini tora musiari riu ndatwetare musiari wa ciana icio nginya muri tucio nginya nyina ngamateithia maundu mothe ndipiro kuzo comfortable batagwiciria undu wake kigo no kau ndakura uria twiragwo no kuri andu mayariraga andu aria angi kana kuoho ti kuoho kwa jera no ni kuoho kwa maundu mangĩ na gwiciria uri mugikuno uyo muno mari understand muthuri uyu angionekana nikio kingituika gikeno kinene kuri family ino na muno mware wake ni baba ugikorwo rio hari uri ona ugikorwo agire family ngicoka mucii na nigwendete muno na hari miaka iyo njikarite ni ndiriragiria muno ugakuona tondu ni uru mundu guthie na kurusha aitari nginya kurusha ya muturire ndieni atia wathire na mbere no nyende nguone na uke onokorwo no kwionania kuri andu anyu tuonie kuria uikaraga na ne thinki ngoro yakwa ni kuiganira we muthuri wakwa no ngwire ucoke mucii nitukubataire muno ona turi na aciari akwa no tukubataire na ndiuria ingiuga no ngwirire ucoke mucii etha utuike wa gutungata mucii gwaku no tuike wa kuoneka thiini wa family cianyu mucii ni ngurire na wawaguo no akurire koguo coka mucii uke kurira kirandi gaku na kirandi karia ku gati na uru na nyina kirandi aria ku ndai na uru na ndari uma haha ona muthenya ona umwe my brother Douglas Waithaka ririkana twari ndugu muno ya mucii na no nyende coke mucii watigire girandi mwana munini ona girandi nduhi wakwa nyina ari ndi ndangikuririkana tondu ndangimũririkana tondu akiona ndu hindi wario ciana ciario nini
nino njugire no nyende coke mucie kurire fure ya ciari aku kutuna university staff gutiri mundu koragwo aguthurite ithuothe turagia kono uke mucie tukenanire nginya mwana oragia uke mucie tukenanire. Coka mucie Douglas Waithaka, njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare Hosana gutabrokia mwihoko na gikeno onyitete kiamiriria kiago wega ukandiro bakwa wathutha o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nindwite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ninginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Family ya Perpetua wa Boi Wago ni marenda gucokeria ngatho andu aria manyitanire nao riria marari na ihinda ririto matigitwo ni mamu wao mendete ciugo cianyu cia gutumiriria gutuhurira thimo maruta manyu na gwikinyia kwanyu. Ngatho cia mwanya ikinyire The Evergreen Church Runda, Kenyatta University Referral Hospital na arata aingi a bururi wa Kenya ona the cia nja. Tutingihota kugweta o mundu na ritwa no itikirai ngatho citu kuhitukira ndomereri ino ni undu wa kunyitanira na ithue na nginya mahoya manyu. Wendo wanyu na wirutiri wanyu uratuhutirie na uratuteithia turahota kubanga na kuhurukia mami witu na igongona rigemu. Ngai aromunenehia na murathime nyuothe. Na mami Perpetua wa Boi Wago thie na mbere kuhuruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia John Mashira Njogu arutaga wira Nyeri County Referral Hospital gwake ni Kangemi Nyeri Town. Ni morio watigaire Njogu gwa Ndaru na Lydia Gacoki. Nyina mukuru ni mwendwo neire wa Ngui Njogu na Wanjiku Njogu. Ni muthuri wa Susan Wanjiku wa Nyeri County Referral Hospital. Ni ithe wa Iva Njoki wa Strathmore University na Anne Muthoni wa France. Maciaranĩirwo na Mũmbi wa Mbura Mũriũki Gathoni wa Maitha Mashira Gitonga wa Njohi Njoroge Nyaguthie wa Canada Kireru wa Katal na Muthoni nĩ guka wa Mathio Mashira. Kũracemania gwake Kangemi Nyeri na kwao ka Mũgoiri Kagotha Karatino mũthenya thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumamothi mweri 24 mweri wa 5 thaa 2 thutha hurukio mugunda-ini wake Gatuamba na Rumoru kwambĩrĩria thaa 4. John Mashira Njogu koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Zakayo Mwangi Mushira uria wari wa Murang'a Farmers Union General Manager Murata Sacco iria riu ni Amica Saving and Credit. Ni muru wa mutigaire Gerard Mushira na Beatrice Wangari. Ni muthuri wa Margaret wa Boi Mwangi. Aciaranĩirwo na mutigaire Gathoni Kaburi Njoki mutigaire Mwaniki na Wanjiku wa Wahundura. Ni ithe wa tigaire Anu Wangari na Phyllis Mary wa Ngui.
nĩ guka wa George Gĩtome na Grace Wairimo na Gertrude wa Mbũi wa KU. Nĩ baba rĩa kerĩ wa Von Adrian Mushira Anjoy wa Ngari. Kũracemanio DK Hotel Murang'a Town na gwake mũciĩ opposite Mamu Restaurant mweri ũkotwo Montezuma Kavati Jumaine mweri 27 ũyũ wa ĩtano. Igongona rĩgakorwo ACK St John Kabirwa thutha hurũkio gwake Kabirwa Rokotwendi Murang'a County. Zakayo Mwangi Mushira Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce wa Ngũi Mũthee wa Scooter Beavers Nyeri. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Samuel Ndegwa na Wanja Ndegwa. Nyina mũnini nĩ Regina wa Ngũi. Maciaranĩirwo na Mũtigaire Njerũ, Margaret Wanjikũ, Eunice Mwĩhaki, Mũtigaire wa Njirũ, Stephen Mwangi, John wa Mbũgũ na Peterson Ndirango. Nĩ mwarĩ wa ithe na John wa Mũtĩ, David Ikua, John Njerũ, Margaret Wanjikũ na Gladys wa Njirũ. Nĩ mũtumia wa Justus Mũthee. Nĩ nyina wa Mary Njeri, Jane Wanjikũ, Charity Ngunju,